muno mwathani Ngai arogocwo ukirutanaga o ukiririirie muno kiugo kia Ngai ni ihinda riega ria kurutana kiugo kia Ngai ni ihinda riega ria gugitaraniria ni tondu ihinda riri turi ndugetigire muru na mwari wa ithe witu ukiaria uhoro uyu mwega wa Ngai ukikania mundu uria atagiriire gwika ukimwariria athie na njira iria ciama mwathani Ngai arogocwo ndukanetigire kana wagage ukiaria uhoro wa Ngai nake ni ariukaga agakuhe hinya mwana apewe sifa ni ariukaga agakuhanda ni tondu ni arenda njamba cia ihinda riri iria aragia kiugo kia Ngai na manothingu mwathani Ngai arogocwo ikirirai undu ucio nama ni tondu uguo niguo Ngai Jehova Ngai arenda na murathimo ni Jehova kiu nikio kiugo giake kwina rui wathakame ya Emmanueli mwene nawe yama iketiolo mathira
nĩ thakame ona niĩ ndathũka kũrĩ we yatagũtheria cua Baba mwega na mũtugi na mũigua tha, we Ngai mwene hinya wothe, we wombire thĩ ĩno na igũrũ kwa hinya na ũhoti waku Mũrungu mwene thayũ. Nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũtheru na kĩa ũthingu. We Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Awa rũthĩrĩria ndungata ciaku na wĩra waku Baba. Awa rikarebora masikarabai. Harorokia roho waku Jehova, harorokia hinya waku kũrĩ ndungata ici ciaku. Roho mũtheru Ngai wa matu-inĩ, arahoka Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũkĩrora wĩra waku. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ, Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩiguagĩra andũ aku tha. Awa rikarebora masikarabai. Jehova, kanitha ũyũ nĩ waku. Gũtirĩ mũguo ũmwe wa mbara warĩrĩirio kuma kũrĩ thũ cia kĩgongona gĩkĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo. Jehova rikarebora masikarabai. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ, we nĩ waũĩ ndungata ici, nĩ waũĩ kĩgongona gĩkĩ, arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ Ngai wakwa rĩ, ũrogariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũana arĩa mararũa na kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega, araũka ũkĩrũarĩra ndungata ciaku mũrĩithi mwega. Na ithe tiwe ugĩte atĩ Jehova nĩ ũrĩrũagĩra ndungata ciaku ona kĩgongona gĩaku ĩ. Jehova ndũkareke kĩhakwo gĩko, nĩ arĩa meiganano, nĩ arĩa magĩthũire na tia mwena waku Jehova. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ, ĩka ũndũ mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai. We Ngai wĩgocithagia maũndũ-inĩ mothe, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ ona ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, ũrĩa mũthurĩte na ũkamwamũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani. Arĩa maragariũrana nake Jehova ĩ, gariũrana nao mũrĩithi mwega. Arĩa mabangĩte ũru igũrũ rĩake, ũru ũcio ũromacokerera na kũrĩ o. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ, ona nĩ ũndũ mwerũ igũrũ rĩa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Baba. Jehova wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke arĩa mathũire wĩra waku Jehova maigane mahotanĩte mũrĩithi mwega, na ithuĩ ũhotani ti waku. We ndũrĩ waremwo, we nĩwe kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Harũrũkia roho waku igũrũ rĩa ndungata ciaku, igũrũ rĩa kanitha waku, igũrũ rĩa wĩra waku mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ, wĩra ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ mũguĩ ona ũmwe wa mbara ũkũgacĩra umĩte kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku Ngai, ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo. Ngai wakwa, mwathani wakwa rĩ,
honokia kanitha uyu Baba urowerera kuri aria mauthoire urowerera kuri aria mawendete kuwika uru Ngai wira une waku ni uguthie kuraihu ni ugutherema ni ukugacira ni tondu wa hinya na uhoti waku Ngai arauka Jehova thecia wira waku Yesu unanga Mwathani haragania wira wothe wa Saitani unanga miguu yothe ya oru yareteirie kigongona-ini giki Mwathani Jehovah arahoka ni tondu wi Ngai. There is no weapon formed against this church will prosper in the name of Jesus Christ. You are our Father, you are our Redeemer. Jehovah we mwihokeku Ngai wewe muroi wa bara uria utahotagwo Mwathani gutire thu ikugacira gutire oru ukugacira thiini wa kigongona-ini giki kigongona giki ni giaku Ngai we ni wagithurite na gakiamara gigukugocithia giguteithia kiambararia ritwa riaku kigocithia ritwa riaku Ngai wakwa Mwathani wakwa harorokia hinya waku harorokia uhotani waku reke aya makumenye aya matakui reke mamenye ati we niwe Ngai ati we niwe mwene hinya wothe ati we niwe mwene uhoti wothe Baba Jehova rikanderebora masika Jehova we Ngai na we Ngai na we Ngai umaga mwaki we Ngai utare itherũ we Ngai utagarũrũkaga we Ngai utacenjagia we Ngai mũigua-tha we Ngai kĩhoti iguĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku tha honokia ndungata ici Baba maroerera Mwathani matoranĩrie Baba ndukareke Mwathani morwo nĩ hinya rũgendo-inĩ rũrũ Jehova ni utoranagiria andu aku ni uhonokagia andu aku ni wohoraga andu aku ni uhonagia andu aku maundu manene magekeka na rio ritwa riaku rikambarario na rio ritwa riaku rikanenehio Ngai wakwa Jehova arahoka ni tondu wa wira uyu arahoka ni tondu wa utungata uyu Mwathani gutire muguo na umwe wa bara ukugacira iguru ria kigongona giki giaku Mwathani Theophilus ni aku Ngai Theophilus ni omioi Theophilus ni oi kiambĩrĩria kĩayo Theophilus Mwathani ni wamethurire uri na gĩtũmi na uri na mũbango mwega igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Baba awa ririkana wĩra ũyũ Mwathani ririkana ũtungata ũyũ Baba ũhonokie Jehova ũrũĩrĩre ũtoranĩrie arĩa maragariũrana naguo Baba matorie nĩ tondũ wĩ Ngai matoria nĩ tondũ wĩ Ngai rũa nao Baba gariũrana nao Mwathani gariũrana nao kĩgongona gariũrana na arĩa maragaria kũgariũrana wĩra ũyũ Baba reke mamenye atĩ we nĩwe Ngai reke mamenye atĩ we nĩwe mwene hinya reke mamenye atĩ we nĩwe mwene ũhoti magongona mothe marĩa marutĩtwo rungu rwa iria rungu rwa tĩri nyũmba-inĩ cia gũnara Ngai ũromaharagania na njĩra ciothe mũgwanja nĩ tondũ wĩ Ngai reke mwaki waku wonekana kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai gũtirĩ ndaimono gũtirĩ hinya wa mũcukani ũgũtoria wĩra waku Ngai nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku nĩ tondũ ũnene wothe nĩ waku nĩ tondũ ũhotani wothe nĩ waku Ngai Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ kanĩra kanitha ũyũ onekanĩra ũtungata ũyũ Mwathi wakwa-rĩ ũrohonokia kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩ ũmoĩ wĩra ũyũ nĩ ũĩ Mwathani ũtungata ũyũ nĩ wa gũtĩithia rĩtwa rĩaku ũtungata ũyũ nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku Jehova have your way my Father have your way my Redeemer ĩka ũndũ mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai aya nĩ aku Ngai aya nĩo mathurĩte ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra waku nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai kwa Mwathani wakwa-rĩ ndũkareke morwo nĩ hinya ndũkareke matorio nĩ thũ Jehova rũa na arĩa mararũa na ciana ciaku rũa na arĩa mararũa na kĩgongona gĩaku rũa na arĩa mararũa na ndungata ciaku Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ reke kũmenyekane atĩ we nĩwe Ngai reke kũmenyekane atĩ we nĩwe mwene hinya reke kũmenyekane atĩ we nĩwe mwene ũhoti gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara
thicitå itåharä o kågacä thä-inä wa wĩra-inĩ waguo. Ngai wakwa mwathani wakwa-rĩ, Ngai we hinya, wewe Ngai ũtahotagwo, wewe Ngai mũtũra muoyo, we ndũngĩhananio na kĩndũ onake, we ndũngĩringithanio na kĩndũ onake. Ngai wakwa mwathani wakwa-rĩ, wĩra ũyũ waku-ĩ wĩ moko-inĩ maku, moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai, ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Na ithe tiwe ũthurĩte nĩguo gũteithie. Ngai wakwa mwathani wakwa-rĩ, ndũkareke wĩra waku wagĩrwo kĩene, ndũkareke kĩgongona gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Wĩrũĩrĩre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Baba, wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Harũrũkia roho waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, gariũrana na wĩra arĩa maragariũra na wĩra waku Jehova, rũa na arĩa mararũa na wĩra waku Ngai. Awa rikarebora masika rikanderebora masaya rinarebora makante horibai rikanderebora masika rinarebora makante horibakande rinarebora masika rinarebora makande horibai rikanderebora masika rinarebora makante rebora masaya. We Ngai mahinda mothe gũtirĩ wĩ hinya ta waku, gũtirĩ mũtorania tawe, gũtirĩ ũhinya ũngĩ ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku Mwathani. Wewe Ngai wĩ hinya, wewe Ngai ũtahotagwo, wewe Ngai mũtũhotanĩri, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Awari narebora makanze hori bakanderebora masika rina ora makanterebo rikanderebora masaya. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona kana nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, onakia kĩrĩa gĩothe gĩa andũ aku kĩorete, rũĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, hotanĩra arĩa Mwathani manyitĩtwo mĩgwate, arĩa maikĩtio marima-inĩ ma mũthiro. Ngai wakwa-rĩ, matigũkua nĩ megũtũra muoyo, nĩguo marahage mawĩko maku, nĩguo magocithagie rĩtwa rĩaku, nĩguo mambararithagie rĩtwa rĩaku. Ngai wakwa mwathani wakwa-rĩ, we nĩwe ũrĩ kuo, we nĩwe ũgũtũra ũrĩ kuo, na we nĩwe warĩ kuo, na we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo, we nĩwe ũgũtũra ũrĩ kuo Baba, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe ũhotani witũ, mwĩhoko witũ no kũrĩ we Baba. Ithe tiwe Ngai ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova, na gatwĩra atĩrĩrĩ atĩ wona twagũkaĩra-rĩ nĩ ũrĩtũiguaga Baba. Oribai rikanderebora masika rikanderebora masaya. Iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha Baba, iguĩra wĩra ũyũ tha Mwathani, iguĩra ũtungata ũyũ tha Mwathani. Na ithe ti wĩra waku kĩgongona kĩama, na ithe ti ũtungata waku Jehova. Jehova rinare ante horibai rikanderebora sika rikanderebora masaya. Wegocithia maũndũ-inĩ mothe Baba. Oya ithenya rĩaku wĩra-inĩ ũyũ Baba, oya ithenya rĩaku mũrĩithi mwega, oya ithenya rĩaku ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ririkana Bishop John Gĩthirĩ, mũrĩithia na mũmenyerere, we nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Baba, we nĩwe ũmwĩtĩte nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Ndungata ĩno nĩ yaku Ngai, ndungata ĩno nĩ yaku mũrĩithi mwega. Jehova mũrĩithagie akiumagara na akĩhũndũka, twaranaga hamwe nake. Jehova mũgitagĩra rĩrĩa ũru warekerio na kũrĩ we. Jehova ũkamũkinyaga mbere, ũkamũtongoragia mahinda marĩa mothe. Jehova ũgitĩri waku igũrũ rĩake, ũrotũranaga hamwe nake mũthenya na ũtukũ. Ngai mũikaragie, Ngai mũgitagĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ waku Ngai. Mũrĩithi mwega, ndungata ĩno nĩ ũmĩitĩrĩirie maguta, ndungata ĩno nĩ ũmĩthurĩte, nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku.
ndekonyararwo ndegothorwo na nekwendeka nĩ tondũ waku Ngai na nekwendeka nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova ũmathuurĩire wĩra ũyũ ũmathuurĩire ũtungata ũyũ Ngai Jehova nĩwe mũĩ mũrĩithia nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotanĩre mbara-inĩ ciothe ona maũru-inĩ mothe Ngai mũikarage mbere Ngai mũgitagĩre Ngai mũrũagĩrĩra nĩ tondũ nĩ waku Ngai nĩ tondũ nĩ wamathurĩte na ũkamwamũra nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai ũyũ ndegũthira nĩegũtũũra muoyo agocithagie rĩĩtwa rĩaku na akinyia andũ aku kũrĩa wendaga makĩria Baba nĩũkwĩgocithia na Bishop John Gĩthire thĩna yothe Mwathani nĩmekũmenya atĩ we nĩwe Ngai kũhetũkĩra ndungata na ngombo-inĩ ya wĩra waku Archbishop John Gĩthire nĩ tondũ nĩwamaitĩrĩirie maguta ũkamwamũra nĩ tondũ wĩ Ngai wegocithagia na ũrĩa ũkwenda Jehova nĩwonete arĩ wega ũtũmĩre ndungata yaku Archbishop John Gĩthire kwaria ũhoro ũrĩa wĩ mama thĩna yothe nĩ tondũ nĩ ndungata yaku nĩ tondũ nĩ ngombo ya wĩra waku awa mũrĩithi mwega ndungata ĩno yaku wĩitĩrĩirie maguta Jehova nĩgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya waku nĩgũtooria nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai mwĩkĩrage hinya mahinda mothe mũtooranagĩrie mahinda mothe muonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na nyũmba yake hamwe na Brenda Wangari Mwathani ũramonekanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ũramatooranĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wega waku na ũtugi waku ũigane igũrũ rĩa ũndũ waku na igũrũ rĩa kũragĩa ũgaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen Koinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambararĩtia igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru oya moko maku na igũrũ we ũikarĩte thĩ rũgama haleluya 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 nja-inĩ ciaku tũrĩ kĩgongona kĩama mbere-inĩ yaku tũrĩ kĩgongona kĩama harĩa ũtungatagwo ũrĩa ũkwenda Mwathani ti kwagĩrĩra gwitũ ti hinya witũ na ti kũmenya Mwathani ĩndĩ nĩ tha kĩgongona kĩama ũraririe na Musa ndungata yaku na ũramwĩra we ũcayaga kũrĩa ũkwenda ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa ũkwenda nĩ twakwambararia rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twakũnenehia rũcinĩ maandĩko maku matwĩraga thĩinĩ wa gũcokerithia Mwathani atĩ hitho ciothe nĩ ciaku Mwathani na marĩa maguoria nĩ maitũ hamwe na bamĩrĩ citũ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku as the Fearless family nĩ tondũ wathiririe ũguũrĩtie nĩ thengiũ tondũ thiri yaguoka ti thiri rĩngĩ kĩgongona kĩama ona ithuĩ nĩ twanĩrĩra na twetĩkanĩria atĩ gũtirĩ ũru ũgũkora wĩra waku gũtirĩ ũru ũgũkora ndungata yaku gũtirĩ ũru ũgũkora athuri gũtirĩ ũru ũgũkora atumia gũtirĩ ũru ũgũkora andũ aku ona kũngĩkinya marahata gĩko magoka magagĩitĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku twathiĩ na mbere na gũgĩtheria
magoko magĩitaga gĩko kĩmagigi gũtirĩ mũgue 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 ũkũrĩra wĩra-inĩ waguo kĩgongona kĩama Isaia 8 nĩtwĩraga atĩ thakame gũitĩka tĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca Mwathani thakame ya ndungata ciaku ĩrĩa yathamĩirio kĩnua nĩ mbĩrĩra twaiga gũtirĩ gĩkuũ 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 twatunyana thakame ĩno ya ndungata ciaku twatunyana thakame ĩno ya nabii yaku kanua-inĩ ka mbĩrĩra nĩtwamĩtunyana gũtirĩ gĩkuũ gũtirĩ gĩkuũ gũtirĩ gĩkuũ gũtirĩ gĩkuũ gũtirĩ gĩkuũ aya moko maku na igũrũ aya moko maku na igũrũ aya moko maku na igũrũ athuri baya matigũkua atumia aya matigũkua ciana nyinyi itigũkua mũthĩnjĩri Ngai ndegũkua nĩtwaregana muoyo wake atungatĩri matigũkua nĩtwaregana muoyo wago twaiga gũtirĩ ũgũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa Filisti maramenyire Daudi nĩaitĩrĩrio maguta maranyitanire marongana maraiga mathiĩ makamũkĩrĩre nayo ndungata yaku Daudi ĩratuĩririe ũhoro harĩ we ũramwĩra kĩgongona kĩama aimagara nĩekũhotana ũkamwĩra nĩũneanĩte Afilisti moko-inĩ make gũtirĩ ũru nĩũneanĩte thũ moko-inĩ ma ndungata yaku nĩũneanĩte thũ moko-inĩ ma ndungata yaku Daudi aramenya hitho atĩ ti mũtĩ wa mbara ti ita inene ona ti mbarathi na ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhotani umaga kũrĩ we nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwĩnyiheria nĩ tondũ wa wega waku we Ngai kĩhoti nĩũtũhoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbara nene nĩwamĩrũa nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio mbara nene nĩwarũa nĩ tondũ wĩ Ngai gũtũũria muoyo nĩ gwaku kũhorerania nĩ gwaku gũtiranĩrĩra nĩ gwaku kũmanĩrĩria nĩ gwaku gũtũũria nĩ gwaku gũtongoria nĩ gwaku kũheana thayũ nĩ gwaku ũhotani nĩ waku ũthĩnjĩri nĩ waku wĩra ũyũ nĩ waku tũrĩ aku tũrĩ aku tũrĩ aku tũrĩ aku na nĩtũgũtũũra na nĩtũgũtooria tondũ wĩ mũtheru tondũ wĩ mũthamaki gũthera nĩwe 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 kwambarara nĩwe gũtũũgĩra nĩwe kũneneha nĩwe awa mũthingu ũrekagĩrĩria itu o ũrĩa ũkwenda ũrĩa thaga ũkũrĩa ũkwenda rĩrore ũtungatagwo o ũrĩa ũkwenda ũhurutanagia huho mĩgate ĩkagwa ciana ciaku ikahũna nĩnjũĩ atĩ we no wĩke maũndũ manene gũkĩra marĩa twĩciragia gũkĩra marĩa tũĩ gũkĩra marĩa twanerwo mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no wĩke ũndũ mũnene no wĩke ũndũ mũnene no wĩke ũndũ mũnene thengio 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 tumũra kanua gaku ũthaithanĩrĩre thĩnjĩri ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani wake
nĩ tondũ wa ũhoti wake, nĩ tondũ wa riri wake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa ũtheru wake, nĩ tondũ wa ma yake, nĩ tondũ wa ũthingu wake, nĩ tondũ wa kanitha wake, nĩ tondũ wa mbara kũrũĩrĩire. Tumũra kanua gaku wambararie Ngai ũyũ, mũtũgerie, etĩkĩra kũharũrũkia hinya mũtheru, roho wake mũtheru ũcio ũtonagio njĩra nĩ mũndũ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri. Twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, kĩgongona kĩama kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũtheru gĩa ũthingu, kĩa ũhoro wa ma. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhoreri, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, mũharũrũkĩre ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, akĩoherera ũthĩnjĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia.
gĩthaka wenda ndirikanage ndeithia ũmũthĩ Jesũ nduĩke mwega mwathĩku maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega Jesũ mwega mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru Ngai twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai wa igũrũ we wiki nowe ũngĩhota gũtũtheria na gũtwamũra Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ maku tondũ nĩ amenyire nginya moko-inĩ ma andũ arĩa metanĩtio nao no kũmũtamburanga ndagũtĩĩa we Daudi agũire moko-inĩ maku ũkĩmwamũkĩra twagwa moko-inĩ maku twerirĩria kũgwa moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha na toguo wamũkĩrire igongona mũgũnda-inĩ wa Arauna na Mũjebuthi rĩrĩa warutĩirwo nĩ ndungata yaku Daudi amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo coka mũhuko waku ũrute igongona rĩa ngatho na ũrĩrehe kĩgongona-inĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wathanaga we nĩwe wambararagia andũ arĩa ũrenda kwambararia we nĩwe ũgocithagia andũ arĩa ũrenda kũgocithia wamũkĩrire igongona rĩa Daudi no ũndũ wa kũmwenda amũkĩra magongona maitũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra magongona maitũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tuokĩrĩra na twaharagania mĩbango yothe ya ndamathia nĩ tuokĩrĩra na twaharagania mĩbango yothe ya caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara tigĩrĩra nĩ wakinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ na wĩre Ngai rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩaku rĩa gũthatia wĩra ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ rĩa gũthatia mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki nenehera andũ aku nĩ tondũ we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũthamakaga mũthenya na ũtukũ Ngai ũthamakaga mũthenya na ũtukũ twathatia wĩra wothe wa caitani twathatia wĩra wothe wa andũ mena mwĩrĩ na thakame twathatia wĩra wothe ũthugundĩtwo na ũharĩrĩirio mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio mĩkawa-inĩ mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio wabici makanitha-inĩ mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio mĩciĩ yothe nĩ ndamĩthatia Ngai na nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wamũkagĩra ũthĩnjĩri amũkĩra ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ no tuĩke wa gũtũkenia nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa gũtũririkana nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa gũtwamũkĩria twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa kũrũa mbara citũ mũrĩithi ũrĩ tha
tuĩka wa kũrũa mbara citũ mwene ũhoti, ndakanjĩra andũ aya ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani, ona kũragwo ngoro nĩ ndarega, ona gũthũkio meciria nĩ ndarega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we wĩ Ngai ũkwĩgocithia, wĩ Ngai ũkwĩonania, ũrĩa mawĩra mabangĩirwo gũthatio matiĩthata, ũrĩa ũtungata ũbangĩirwo gũthatio ndwĩthata. Nĩ ndarega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wamũkagĩra riri, we wamũkagĩra ũtugi, we wamũkagĩra rũgoco. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, twoiga we nĩwe mwene thayũ, twoiga we nĩwe mwene ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona maya, ndamamũkĩra na ngatho kĩgongona-inĩ. O mũndũ nĩ amũkĩre ũndũ ũrĩa erirĩirie, o mũndũ nĩ amũkĩre kĩrĩa erirĩirie. Arĩa merirĩirie kũhonio ndarekereria hinya wa kũhonania, arĩa merekeire Ngai kĩgongona kĩa ma thabarĩ-inĩ ya kwambĩrĩria kũgĩa mĩgũnda na kũmĩgũra na kũmĩaka, nĩ mamũkĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora, mĩnyororo yothe andũ aku makundĩkĩtwo nayo nĩ ndamĩgathũrania yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cioho ciothe cia ndaimono na cia ndamathia, ndoigĩrĩria thamaki wothe wa nduma, twoigĩrĩria wara wothe wa Saitani, twoigĩrĩria thamaki wothe wa nduma, twaregana na mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai na twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega, tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu, tũtikũhoyaga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ atheru, no nĩ tũmenyaga nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nĩ tũmenyaga nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo na tũkarutĩrwo igongona rĩa goro. Twambararia moko maitũ, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe ũhoti mũnene, twoiga we nĩwe hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩgocithie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, wĩonanie Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kumenyerera muoyo na ũgĩ. Irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru, tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo, wĩgunye wano kĩrumi, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera, no mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria, ratiria maya gwĩthima, nĩ ngara yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo, no mũtheru agũtaraga, roho nĩ mũira wa ngara iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo,
Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩ agatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu ũingĩ Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru Latiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja wĩtigĩrĩra wagĩki no kirĩrĩria wa mathĩna Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩ agatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩthunyi wao no kĩrumi Latiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka Haleluya. Tũtigĩikare thĩ hanini twambe tũikare thĩ hanini na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 2 King chapter number 17 verse 24. Athamaki wa kerĩ wakinya ho koiga amen ni 469 namba cia haha mũhuro ni 469 tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũria nĩ wakinya hau mwĩre karibu sana na Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 17 tũingĩre ndaini-inĩ ya 24. Ndũmĩrĩri ya Ngai kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: nake mũthamaki wa Asuri agĩtwarithia andũ amarutĩte Babuloni na Kutha
na Ava na Hamathu na Sefalifaimu, akimaigithia matura ma Samaria mature kuo ithenya ria ciana cia Isiraeli. Nao makigwatĩra bũrũri wa Samaria ũgĩtuĩka wao, nao magĩtũra matũra-inĩ maguo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie magĩtũra kũu matũra-inĩ ma mabũrũri macio. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo me matũra-inĩ macio makĩgacĩra mũno, magĩtherema mũno, na maũndũ mao magĩthiĩ ũrĩa monaga makĩenda na ũrĩa meriragĩria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 25, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ o ihinda rĩrĩa mambĩrĩirie gũtũũra kuo, makĩaga gwĩtigĩra Jehova. Na tondũ ũcio Jehova akĩmarekeria mĩrũũthi, nayo ĩkĩũraga andũ amwe ao. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũrũũthi wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aya nĩ tondũ wa kũremera Ngai, andũ aya nĩ tondũ wa kwaga kũigua Ngai, Ngai akĩmarekeria mĩrũũthi, na ĩkĩambĩrĩria kũrĩa athuri, ĩkĩambĩrĩria kũrĩa atumia, ĩkĩambĩrĩria kũnina ciana, na ĩkĩambĩrĩria kũgera ngero. Mathĩna na moritũ mangĩ nĩ mokaga ona bũrũri-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha andũ mahote kũrũgama wega. Ti mathĩna mothe makoragwo me ma kũnina, ti mbara ciothe ikoragwo ci cia kũhurunja, nyingĩ ikoragwo ci cia kũhingũra njĩra, muone thahabu kũrĩa irĩ, muone betha kũrĩa irĩ, mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Mwathani arogocwo. Na Pastor Lucy ndirona karamu gakwa na ndĩgatigaga haha, ndiũĩ kũrĩa karĩ. Bwana asifiwe sana. No arĩa mahataga nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkamenyerera. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ o ihinda rĩrĩa mambĩrĩirie gũtũũra kuo, makĩaga gwĩka atĩa? Kĩai tũtwarane, makĩaga gwĩka atĩa? Makĩaga gwĩtigĩra ũ? Makĩaga gwĩtigĩra ũ? Na tondũ ũcio Jehova akĩmarekeria kĩ? Nayo ĩkĩũraga andũ amwe ao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, tondũ ũcio andũ magĩkĩaria na mũthamaki wa Ashuri, makĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩrĩ iria watwarithĩtie ũgĩciga matũũra ma Samaria-rĩ, itiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri ũcio. Itiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri ũrĩkũ? Nĩtũranyitanĩra? Nĩtũratwarana? Bwana asifiwe sana. Mũthamaki agĩthiĩ akĩario nake, akĩrwo andũ arĩa watwarithirie na harĩa-rĩ, andũ arĩa watũmire matũgĩre mũno-rĩ, nĩ mariganĩrwo nĩ Ngai wao. Nĩ mariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte, na kũrĩa Ngai amagereirie, na kũrĩa Ngai amerekeirie. Andũ acio nĩ mariganĩrwo. Matiũĩ watho wa Ngai ũrĩa ũtungatagwo bũrũri ũcio. Ciana icio nĩ ciarema, athuri acio nĩ marema, atumia acio nĩ marema, nĩ marĩa mahũna, mariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ magĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, mariganĩrwo. Nĩ magĩa na iratũ cia gũcenjania, mariganĩrwo. Bwana asifiwe sana.
ndiikane turanyitanira nĩ maikara na mũikarĩre wa kawaida no mariganĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrariganĩrwo nĩ Ngai ndarigaga. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ no ũrigwo nĩ mũndũ wambĩrĩria kũriganĩrwo. Onawe ũngĩambĩrĩria kũrathimwo nĩ Ngai wambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ Ngai tũtingĩrigwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩrutaga ũira gĩkoiga na ng'ania kuma ambĩrĩria kuoha njuĩrĩ maita merĩ mweri nĩ agarũrũki. Ng'ania kuma ambia kũgĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ nĩ ekire atĩa? Ng'ania kuma agacĩra ũndũ-inĩ mũna nĩ ariganĩirwo. Ona akĩriganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte, nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai amũgeretie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũyũ wa Ashuri, thengio, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ iria watwarithĩtie ũgĩciga matũũra ma Samaria-rĩ, itiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri, na tondũ ũcio nĩareketie mĩrũthi thĩinĩ wao, na atĩrĩrĩ nĩ ĩramoraga. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ĩramoraga. Mĩrũthi nĩ ĩreka atĩa? Toigana hinya, mĩrũthi nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ũndũ matiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mĩrũthi nĩ ĩroraga wĩra wa Ngai na njĩra nditũ mũno, tondũ andũ nĩ mambĩtie kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai amarutĩte na harĩa Ngai amakinyĩtie. Andũ nĩ mambĩrĩirie kũriganĩrwo ona irio kũigĩrĩra metha-inĩ nĩ Ngai, ona nguo cia kwĩhumba nĩ Ngai, ona ciana gũthoma ikarĩkia nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe gũkorwo wĩ muoyo, onawe kũhota kũrĩha nyũmba. Bwana asifiwe sana. Ona kũhota kumagara na kũhũndũka, ona kũgĩa gakari ga gũgũkua. Bwana asifiwe sana. Nĩnga andũ nĩ mambĩrĩirie kũriganĩrwo atĩ kwĩ hĩndĩ tũrarĩa hĩnju mũno, na kwĩ hĩndĩ tũrahana ta andũ marwarĩte kwa ciako, kwĩ hĩndĩ tũrahanaga ta andũ matarĩ thura na andũ matarĩ riri, no Ngai agĩtũiguĩrĩra tha, agĩtwambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩriganĩrwo, nduge na hinya, tũkĩriganĩrwo. Kwĩ hĩndĩ ũrathĩnĩkĩte na ciana ciaku, kwĩ hĩndĩ ũrathĩnĩkĩte na nyũmba yanyu, no tondũ maũndũ mothe nĩ magacĩru na makaigĩrĩrwo metha-inĩ wega ũkambĩrĩria kũriganĩrwo. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai, tondũ mũrũthi ũrĩa ũkwamba gũka ũtũũro-inĩ waku nĩ mũrũthi wa mwĩtĩo. Mũrũthi ũrĩa ũkwamba gũka ũtũũro-inĩ waku nĩ mũrũthi wa kũrehe kĩriganĩro. Ũriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte na kũrĩa wĩkĩte atĩa. Andũ aya makĩambata magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Ashuri, makĩmwĩra andũ arĩa watwarithirie kũrĩa Samaria nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai wao. Andũ arĩa matireka ũrĩa Ngai arenda, andũ arĩa matiraria na mwarĩrie wa Ngai, andũ arĩa matiraikara ũrĩa Ngai arenda, ona matiroiga ũrĩa Ngai arenda. Rĩu kĩhunjio nĩ kĩa ũniĩ, nĩ kĩa ũmũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩhunjio kĩa Roho Mũtheru nĩ mathengetie, kĩhunjio gĩa Ũtatũ Mũtheru nĩ mathengetie, tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba makariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. No ngĩona andũ aya makĩambata magathiĩ kũrĩ mũthamaki wa Ashuri, magathiĩ magakinyia riboti kũu, andũ acio kũrĩ ũndũ mekĩte atĩa? Monete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere thaini ya 26. Tondũ ũcio andũ magĩkĩaria na mũthamaki wa Ashuri, makĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩrĩ iria watwarithĩtie ũgĩciga matũũra ma Samaria-rĩ, itiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri ũcio, na tondũ ũcio nĩareketie mĩrũthi thĩinĩ wao, na atĩrĩrĩ nĩ ĩramoraga. Toigai na hinya, nĩ ĩramoraga. Nĩ ĩramoraga nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ matiũĩ watho.
wa bũrũri ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Matiũĩ watho wa Ngai wa bũrũri ũrĩkũ? Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue watho wa mũthamaki thĩinĩ wa raini ya 27. Pastor Lucy tatũthomere raini ya 27 tondũ nĩ ũthomaga Gĩkũyũ kĩega na Ngai akũrathime. Nĩ wega nĩ kũnyitĩra kanitha ũyũ wa Ngai. Ĩyo mũthamaki wa Ashuri agĩgĩathana akiuga atĩrĩ. Tamba ũkinyie hau no rũgame ũguo. Riboti nĩ yakinya kwĩ mũthamaki? Tandorai, riboti nĩ yakinya kwĩ mũthamaki? Ugai na hinya. Nĩ yakinya kwĩ mũthamaki. Mũthamaki nĩ mũndũ wothe ohetwo handũ ha gũtongoria. Mũthamaki nĩ mũndũ wothe wĩhokeirwo mĩoyo ĩrĩ ya andũ atatũ, ĩrĩ ya andũ 10, ona ũrĩa ũtongoragia gĩtatĩ kĩanyu no mũtongo na no mũthama. Andũ a Ngai, Bwana asifiwe sana. Riboti nĩ yakinya he mũthamaki? Nĩ yakinya he mũthamaki? Githĩ ndũgĩetereire itua rĩa mũthamaki? Bwana asifiwe sana. Andũ maroragwo nĩ mĩrũthi-rĩ, wĩ mũthamaki wĩ ũngĩka atĩa? Nĩ gũtũma andũ a nyamũ, thigari cia nyamũ cithiĩ ikanyite kĩ? Katũ ũngĩka atĩa? Rekei twarie ma, ũngĩka atĩa wĩ mũthamaki? Nĩ gwathana nĩgetha andũ acio matige kũninwo nĩ mĩrũthi. Nyamũ iria cirĩ andũ-inĩ itegagwo nĩ andũ arĩa mahetwo rũtha nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo mahinda-inĩ macio. Ta thiĩ na mbere tũigue mũthamaki ũyũ amerekeirie kũ. Oyai mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa mwarutire kuo. Amba ũkinyie hau. Mũthamaki amerekeria kũ? Atĩ oyai mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa mwarutire kũ? Thiĩ na mbere Pastor Lucy. Mũreke athiĩ kuo na andũ ake magatũre kuo. Mũreke athiĩ kuo na andũ ake mageke atĩa? Akamarute watho wa Ngai wa bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mũthamaki agĩtua watho mwega tondũ andũ aya nĩ kuma moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ndikũmaroria kũrĩ thigari cia bũrũri, ndikũmaroria kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti, no ngũmera atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe mwarindũrirwo thĩinĩ wao-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũkoretwo mũkiumagara na mũkĩhũndũka nao-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mwatahirwo nao-rĩ, thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai woĩ kũrutana kĩrĩra kĩa Ngai. Hatingĩaga mũndũ wa Ngai ũngĩhota gũthomera andũ watho na maigue na meke atĩa na maũnyite. Mwathani arogocwo. Tacokera raini ĩyo rĩngĩ Pastor Lucy ũthome yothe rĩu ũnyitithanĩtie. Mũraini wa 27. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Ashuri agĩgĩathana akiuga atĩrĩ, oyai mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa mwarutire kuo. Mũreke athiĩ kuo na andũ ake magatũre kuo. Akamarute watho wa Ngai wa bũrũri ũcio. Ikarathĩ rĩu na Ngai agĩkũrathime. Hũrĩrai Pastor Lucy rũhĩ. Riboti ĩgĩkinya kwĩ mũthamaki, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno metagĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ na matua marũmu, nĩ kũrĩ na matua maingĩ mũno marũmagĩrĩrwo. No mũthamaki ũyũ akĩona ndangĩcokia andũ aya watho-inĩ, ndangĩcokia andũ aya ũndũire-inĩ, ndangĩcokia andũ aya thirikari-inĩ, tondũ ikaya rĩa andũ aya no kuga ũtungata nĩ watiganĩrio, ũtungata nĩ wehererwo, andũ nĩ mambĩrĩria gũtungata ngai ciao, andũ nĩ mambĩrĩria kũingĩra roho-inĩ wa ũdivaina, andũ nĩ mambĩrĩria gwĩka maũndũ matarakenia Ngai. Thiĩi mwethe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwarutirwo hamwe nake matũũra-inĩ marĩa mwatahirwo,
na nigetha oke mumurugamie mbere yanyu amurute uhoro na kirira kia Ngai. Toiga Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 28. Tondu ucio umwe wa athĩnjĩri Ngai aria matahĩte mamarutĩte Samaria agicoka kuo agitura Betheli, nake akimaruta uria magĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Uria magĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra nĩ atĩ ũtarutĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gũkũ nja-rĩ mĩrũthi nĩ ĩgwetereire ĩkunange ngingo, na gũkũ nja-rĩ mĩrũthi nĩ ĩgwetereire ĩgũtamburange, na ĩgũgũtamburanga tondũ nĩ woima gĩkabũ-inĩ kĩrĩa Ngai arenda ũkindĩrie. Ĩgũkwananga tondũ nĩ woima wega-inĩ wa Ngai. Ĩgũkwananga na ĩgũkũnina na ĩgũkũng'ũria tondũ nĩ woima gĩkabũ-inĩ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Nĩ woima laini-inĩ ya kĩgongona kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Nĩ wambĩrĩria matũhũhũ mataragocithia Ngai. Na kũu nja nĩ ũgwetererwo nĩ arũme athaka, na kũu nja nĩ ũgwetererwo nĩ atumia athaka, na kũu nja nĩ ũgwetererwo nĩ ũtonga mũingĩ. No maũndũ macio mothe nĩ megũtũma ũriganĩrwo nĩ Ngai, na nĩ matũmĩte ume wega-inĩ wa Ngai. No ihinda nĩ ikinyu, we ũranjigua na ũrathikĩrĩria, ũkindĩrie ũrutani-inĩ ũrĩa guo, na ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩnjĩri nĩ mũhetwo, ugai nĩ twamũkĩrĩte, ũtungata nĩ mũtungatĩtwo, meciria manyu nĩ matheru, ngoro cianyu nĩ theru, mĩĩrĩ yanyu nĩ mĩtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtigithũkanĩtio na ikuũ, nĩ mũtigithũkanĩtio na mathĩna, nĩ mũtigithũkanĩtio na mĩrimũ, ona mũrĩ athaka na mwĩna ũgima wa mwĩrĩ. No woima harĩa hakwagĩrĩire, na kũu nja mĩrũthi nĩ ĩgwetere. Nĩ tũratwarana. Mĩrũthi nĩ ĩkĩte atĩa? Mĩrũthi nĩ ĩkĩte atĩa? Nduga na hinya, mĩrũthi nĩ ĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra, tondũ mũthamaki ũyũ wa Ashuri kĩrĩndĩ nĩ kĩngĩetereire atue cira kũringana na gatiba, atue cira kũringana na watho, tondũ hĩndĩ ĩno menya no hĩndĩ ya watho wa Musa. Nĩ angĩoigire andũ acio marakararia Ngai wa Isiraeli moragwo. Nĩ angĩoigire maikio mwatũ magaragario kĩhũrũrũka-inĩ mathire. No akĩmenya nĩ ngũmũhe ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩrie ũthĩnjĩri ũrĩa guo. Nĩ ngũmũhe ihinda rĩngĩ mwamũkĩre kiugo kĩa Ngai kĩu mwĩrirĩirie. Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ, Ngai aromũhe mweke ũngĩ, na Ngai arokũhe kahinda kariĩ na kega ga kwamũkĩra ũthĩnjĩri ũrĩa guo, na ga kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na kũu woima nja na kũu mĩrũthi nĩ mĩrekere. Tondũ icio mũriganĩtie nĩ waigua we. Na kwanja we no ũrĩirwo nĩ kana ka mũrũthi, tondũ nginya waguoya. Ta rĩu haha ũngĩingĩra mũrũthi, ndũĩ nĩ ningĩ korwo ndĩwonete ndĩ wa mbere, ingĩtua nĩ maĩ ndage. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No mũrĩithi ndatiganagia ng'ondu, ndũkanatiganie ng'ondu. Ona mbara ĩngĩritũ hatĩa ndũkanatiganie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatiganie kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie ndũkoime na nja we. Mĩrũthi nĩ mĩrekererie. Ndũkoime nja ya kĩgongona we. Mĩrũthi nĩ mĩĩke atĩa? Haiya. Ta wĩkunye haha. Ta wĩĩte rĩtwa rĩaku gĩthirĩ. Njigua ĩ matũ. Ndũkĩrĩkie. Ũguo nĩ mũĩ. Ta wĩĩre we ng'ania. Njigua ĩkĩ. Na ndindĩko ĩkĩ. Na kũu nja mĩrũthi nĩ mĩrekere. Nĩ gũkũrutanwo ũrutani mũhĩtanu ũrĩa ũtarĩ guo tũhandĩte kĩgongona naguo. Nĩ gũgũcenjia mĩkĩre ya maũndũ maingĩ mũno. No na kũu nja mĩrũthi nĩ mĩĩke atĩa? No makĩendĩtie ũmũthĩ mĩrũthi nĩ mĩĩke atĩa? Na ithuĩ tũtiretigĩra mĩrũthi, tũtingĩgeria.
tondu matimu maitu ni maingi gukira uria andu mareciria. Mwathani arogocwo. Matimu ma bara ni maingi gukira uria andu mareka atia mareciria. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie umugucie gutuma na tondu na totaraigua wegucia na wahurwo ni ha niki irungu ndirakwira ugucie muthema tu ugetigira ni mbu uretigira. Mwathani arogocwo. Na tondu na totaraigua ri miruthi ni miki atia na giki kiugo gitiandikirwo ku mweheire irumi honoku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No miruthi ino mirekererie ndi turi na ihinda ria kumieherera. Ngai arogutigithukania na miruthi ino yothe. Ngai arogutigithukania na nyamu ciothe njuru. Ngai arogutigithukania na miruthi yothe rekereirio ni tondu waku. Na niguka gugucaria nginya kurio ri no ndukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Miruthi ni mirekererie nigetha yuke ndamburange no ndiramwetigira miruthi ino na mutiramakia nijetereire matimu maria ndi namo nimakung'eng'ana na miruthi ino thiini wa ritwa ria Jesu. Daimono ikiendaga na igika atia. Bwana asifiwe sana. Miruthi ni mirekere no na yarekererio ucio ti undu wa gwitigira. Muruthi ni kurara mawikaga atia. Haleluya. Ona yararama ndukae gwika atia. Thaburi yugite riria ugatwarwo kirima-ini kanua-ini ka miruthi ona ndukanainaine. Ti thina waku kumenya uria iguru rigutuma araika Ngai makugitire miruthi-ini iriku. Ndi Daudi wariria. Bwana asifiwe sana. Miruthi ona yararama tondu riu ni hindi thakarite muno ni ya mucacana ona urugari nomo. Bwana asifiwe sana. Ni uri wamenya kwi hindi mutumia akoragwo akiurio muno. Hindi yo niguo etiaga ki na hau niho teagira maki. Mwathani arogocwo ariu na aria ithe witu niki mutaroiga ameni. Ithe ndiramenya haria watereire ikinya ona ukiona mundu kuona na kanderia niwe ngiahikirie. Uria wahikirie arathie na baithikiri uria arathie na muso ndi thina. Muruthi wa kwirira ni ukurekererio thiini wa uturo-ini wa andu a Ngai no naguo muruthi uyu ukihitana nawe Ngai arokuhitha. Ngai arokuhitha. Ngai uyu arogutigithukania na ciana ici cia miruthi. Ngai uyu arogutigithukania na miruthi njamba ona miruthi nga. Muruthi wa njamba na wa mutumia ni uriku hitaga menyeire kuna mutirutaga wira kwa ngeni kana inyu mwiciuria mwe ajanjagai ati ni wa. Haleluya. Ithuĩ tutire githaka tutikuhitirwo ni aka. Kigongona kia Ngai kirogamio ria gitarie na wira wa Ngai urutwo ria utarie thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Tutigucoka mutito na tutigucoka githaka na miruthi ona yatuhita ndituona thiini wa ritwa ria Jesu tondu twi moko-ini maria matwagiriire. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuigua ki atia ndocio ni githire wa uraria. Pastor Lucy no akigua andu aku majinuraga riwa majita ritwa ria kibandi gatagati. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Andu aya makiambatia riboti kuri muthamaki akimera andu aya warekire maikare guku Samaria tweciragia ni andu ega muno. Ukimarera makiigana ukimahe migunda makigacira makihumba nguo magithakara makiriganirwo ni Ngai wa Isiraeli makiuma njira-ini cia Ngai na riu matiraigua mugambo wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Riu mareka maundu mao nake Ngai wa iguru ni arakarite akarekereria miruthi ikambiriria kuraga arume akarekereria miruthi ikambiriria kuraga atumia akarekereria miruthi ikambiriria kuraga ciana
nake muthamaki akihika akimenya eno uyu ti watho wa State House, uyu ti watho wa meitaga ki andu a game. Mwathani arogocwo. Uyu ni watho wa gutua na ugi no menyo. Ndimere atiriri, mutirabatara na guka kuri nie, murabatara gucoka magomano-ini ma njira. Ni kuri athinjiri Ngai aria mari anyu, ni kuri athinjiri Ngai aria mwatahitwo nao, ni kuri aria murite thina nao. Mwathani arogocwo. Cokai kuo muthie mamurute mitugo na miikarire ya uge wa Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nawe hingura mirango tondu matangario ni miruthi no ukumahe ha guikara. Bwana asifiwe sana. Tondu miruthi ni mirekere. Haleluya. Ngai witu ni Ngai. Uthinjiri ndutengeranagio naguo, no muruthi ungikumakia kana ukorwo hana kiana kia miruthi ukorwo wina hinya. Haleluya. Wonaga ta wagace kirimu kiongaga nyina akuite. Ugo nderagwo ni cucu na ndiugu ni kuga ati mimi sijui no ni ndaigui. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kuuja miruthi ni hariirie kunanga ngingo iyo yaku. Miruthi ni hariirie kwananga utonga ucio waku. Miruthi ni hariirie kwananga ruciaro rwaku. No toria Ngai uturaga muoyo, gutire mundu wi thiini wa kigongona-ini giki ukwanangirwo ruciaro rwake ni miruthi. Ukuingira kigongona-ini kia diviners, ukuingira kigongona-ini kia aria magarurukite makoima njira-ini cia Ngai makambiriria gutungata ngai cia nda. Ugai ameni. Mutiukire tukigoce Ngai na ni muikara thi muna rona uria mwambia kundora mwahota kwambia gucunga na ti wega. Tero cio muriganite ni hinda ria kugoca. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni hinda ria gwika atia nigetha tucoke tuthie na ki. Makofi kwa Yesu. Haya. Igocai Mwathani wa tharu, rĩu tumetaithia ĩrĩkũ, rũgendo rũthiĩte gũthira, twabatana mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa tharu, mathĩna mathiĩte gũthira, twabatana mwĩrĩ wa roho. Nagirizia nogio Yesikariga imeithia unene Yetarira tumebaraine Twabate na mwiri wa roho Gocai Gocai Kaito Gocai Gocai Mwathani wa theru Mathina mathiete guthira Twabate na mwiri wa roho. Gocai Ngai witũ
Debo
Munyumbi Madia nĩirio koragwo mwenani Ndĩna kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ndĩndakũgoca nĩ tondũ ndĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe Mũnyumbi rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo mwenani ndĩndakũgoca nĩ tondũ ndĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe Mũnyumbi Ndĩna kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Imbĩrĩirwo nĩ Mwathani Mathari mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho acerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayana Mwathani nĩtũtiaingĩ nĩ gĩthina kĩmwe Haleluya Nina matharĩre akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩire itu-inĩ rĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na mamĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine Ate mobire Ngai cia mĩhianano magĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenire Jehova matetire macokio Misiri ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ twĩre kũmakĩra nĩtũhetwo rwĩtwa arĩa magatũmacabio nĩ andũ matikoerwo nĩ Kanani ĩndĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtũhetwo rwĩtwa arĩa magatũmacabio nĩ andũ matikoerwo nĩ Kanani Nĩndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro yatũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ate angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio ndigũthiĩ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra wabica ngũkwa
mahoro akimera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Atĩ ũhonokio wanyu nĩ menywo nĩ andũ othe, ũhane Tata marĩte thĩ yothe, muonie rũciaro mũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ, mahoro akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ruka wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu. Tiguna holeri mekorote siuirana emesia itari jabanio nake maigwei uria marathimitwo imana riua rikiratha rirathaga ndume arira andũ othe makarikenera gũthikuana itũrĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Nabi othe na muothe moragirwo makĩrũĩra oraia thikuna oreri ĩtigathayo ũthikuni ũramati wakwĩyo ĩta arĩa marĩ thũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire methagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ methagwo mĩigua arĩ marĩma. Jaina jakugai ikoza modamake yura baba ekite ae kama kugania igogona ya goluta etekere kalewa onuda tekeka idanja tekona ode guadeinaga modamake onyana moto awe tude negwadena ine modamake onyana moto awe tude wapi sango kwa Yesu. Muthira wahokire niwainire muoyo ũkĩĩta matigarĩ nĩgetha tũgacĩragie kĩrĩkũ gacaga rũcinĩ na kũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona tũkũa nĩguo nĩguo ndĩna
Uria onyenda muno nawe tudira negwa dinaga idera mothamaki uria onyenda muno nawe tudira hallelujah. Horo wa wendo wendo yonyende toni Jesu utari muruoria ni mundu ni wendo wa magania ngoro yakwa ngoro yakwa ikaigua wega tondu amuhonokia ate korwo niwe ugikatia mundu akwita ni tondu waku wega wake kwire na kiriuka na wendo wake niguo yakwa ikaigua wega ni tondu amo ngoro yakwa ngoro yakwa ikaigua wega nĩ tondũ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ atũire njethaga rĩtwa rĩake nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ Hallelujah.
Come on,
Amokera isi Ikado siakwa kumonini ni wakwa Iguane te Ibwe Adisi Yabara lewo mole na lusu Kinya tene Kwa madigi Niyo kwa to Ala Tiyo na mwa Inede Ramara Gena meo Ikajuda Siatene wadine Weo Kanye Ikado siakwa kumonini ni wakwa Iguane Ibwe Adisi Yabara lewo mole na lusu Kinya tene Akira Buada Wapit kusikia kita Hoidere igai vito Aya Meare agake gosa Sokera lege Lego idue Tore inagero gai vito Jehova Nagera gai wakwa Hallelujah Nagera gai wakwa Nagera gai wakwa Inaba tukoma kwa mobe Nagera gai wakwa Hallelujah Nagera gai wakwa Nagera gai wakwa Inaba tukoma kwa mobe Nakena te moinere Nade moinere Oh nakena nade moinere Matukoma kwa mobe Wapia soro Hallelujah. Oi. Oh, get out of there. Pigia Yesu makofi tu. Ni wakati kutazamu. Wapi yule wapi? Tuende best. Wapisha kwenda gele kwa Bwana Nego kena Nida koga ina lera mure maede matana Nego kena Nida koga ina lera mure maede matana Kena nego kena Soda koga ina lera mure maede matana Kena nego kena Nida koga ina lera mure maede matana Kena nego kena Nida koga Nida mogoza ida lere kamula maede matana Azul Gokenda mogoza ida lere kamula maede matana Azul Nida mogoza ida lere kamula maede matana Atumiane Gokenda mogoza ida lere kamula maede matana
kogoza idarere kule maere matana ebizo kule nita kogoza idarere kule maere matana tokera odoke tanagiana ida kamaro maito adewa tokere odoke tanagiana ida kamaro maito adewa tokere tokera odoke tanagiana ida kamaro maito adewa tokere tokera odoke tanagiana ida kamaro maito nida kogoza idarere maede matana leo kanga nida kogoza idarere maede matana akeno isida wadi wako ndio azamane onige tora kumadio edesio yodo akaru aku Emmanuel Semikadosia kwa kumoni nile ene guane tewe abadeto ewo bode narosio kinyate nadiki nadiro nene ediana ko emwani ketira igwa goya ore akeira igwa doria dona nitetagoko kame ya mokera isi ya kwaku inine kwa ikuone emwa Jesu ewu mole narosio kinya tende one gomba aine aigato tigetoria Ekoiwa melimo mekakare agesa se ekoiwa oria toria Yikadosia kwa kumonine wakwa ekonete imwega ekiambara leo molina rusio ikigaku gavavani vega todone ojoe rale ole akoe etasokia karobelaku kiugane vega torogwa Dure Yishokagia Gaga Kenetane Oeire Marua Mavata Makunya Nerelia Jiraya Iguru Igeriwa Nekugane Wega Todone Waduire Goragia, Avia Nao, Kesara Poroli, Daima, Poroli, Valena, Dorete Igoro, Ganega, Aduko, Yeteiro Marai, Maria Goroya Kwa. Wagani dakalia nyume vololio yoge vimare kekire kevava ukinyua ire kora ikenete tukikora idwina tukeri mara kirete udosio ugagokenagia Otigaide, Oigwa Karubeta, Kajeso Toinu, Kearata Kwa, Nemoe Odosio, Odo Mwasialido, Anajera Yaoge, Wadiwanyu, Namunene Anyu,
atũraga thĩno atũraga igũrũ ikaga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo nĩkĩo ndoiga mwana nĩ ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwana nĩ ndongoria nyume bũrũri ũrĩa bũrũri mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ meumĩte ũira wa gatũrũme atakwa ĩrũmiai ũrĩa ndamwĩrire na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu ũiye Ngai witũ nĩ mũhotani gĩmũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tũinũke kwa Baba tũkahurũke mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tũinũke kwa Baba tũkahurũke twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tũinũke kwa Baba tũkahurũke twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia na inyuĩ arutwo Jesũ ĩkai ũrĩa ndamwĩrire na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu kũu othe Ngai witũ nĩ mũhotani twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũgũikio mahiga Stefano nĩahũrirwo na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio kũu othe Ngai witũ nĩ mũhotani kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ
Ini toa damaki Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamũhingũrĩre ngoro ciao imwendire. Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno Ngai, tũmũra kanua gaku wambararie Ngai ũyũ, tũmũra kanua gaku ũcokerie Ngai ũyũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ti-itherũ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgoci waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũtongoria rĩwe, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Jehova wĩ mwĩhokeku Ngai. Uka Mwathani utonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ utonye thĩ, gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ, riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ,
maingĩ ti-itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru agĩkũgwata ũgeni ndinemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro kwa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru agĩrĩ Jesũ tonye thĩ gũconoka tondũ kũrĩ thuma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro kwa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ no-itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩ-inĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩ-inĩ nĩ ũkamwathani ũtonye thĩ-inĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ ũtonye nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa twambararia moko maitũ na igũrũ tuiga wĩ mũtheru Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo iria warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mohorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa irathimo ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa irathimo ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata waku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru mwathani twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ thengio mwene thayũ nĩ thengio mwene ũhotani nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku nĩ thengio nĩ hinya waku Ngai thank you Lord thank you Lord gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahotanĩre kĩgongona gĩkĩ tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahotanĩre kĩgongona gĩkĩ na ahotanĩre aruti a wĩra kĩgongona gĩkĩ aingĩ nĩ matahĩtwo na magatahĩka aingĩ nĩ mategetwo na magategeka no kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oera kĩgongona gĩkĩ no ririkane aruti wĩra a kĩgongona gĩkĩ na wĩririkane nawe ũrĩa mũruti wĩra hamwe na Kristo wĩra-inĩ wake rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tumũra kanua gaku na wanĩrĩra mũno wĩre Ngai aririkane andũ othe aruti wĩra a kĩgongona gĩkĩ gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ mahetwo no ĩra Ngai amaririkane na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mbara iria marũĩrĩire aingĩ aitũ ao nĩ mahotanĩirwo marĩ na ũira tũnua-inĩ twao marĩ na ũira tũnua-inĩ twao
tondu aingi marerekeirio gikuo aingi marerekeirio guthira no we wi Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Ni thank you ni tondu wa andu aria othe marutaga wira nyumba-ini ino yaku Mwathani, ndamaiga moko-ini maku. Aria mangitegwo na matigwatio ndamaiga moko-ini maku. Aria Ngai kigongona kiama mangirugama ithenya-ini ria Judasi maria moko-ini maku ni wira wa moko maku. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Ritwa ria Ngai witu rirorugama. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Tutire na hinya waku orota thu tondu tuhete wira wa gucihoyagira. Ritwa riaku rironeneha Mwathani muriithi mwega. Twambararia thu cia wira waku na kuriwe tondu no wira wa moko maku. Wigocithie Ngai wa iguru, wigocithie muriithi uri tha, wigocithie mwene thayu, wigocithie mwene uhoti. Ndaria kirathimo kuri aria othe marutaga wira kigongona-ini giki. Jehova Ngai kigongona kiama ni kuri matangiheo irio cia rwiga rumwe magaruruke, no ni kuri mangigaruruka. No wira wa moko maku Ngai, no meciria maku maya. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matungate mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku, ngĩkwĩra maririkane no mahotanĩre, marũĩrĩre mbara ciothe Ngai, marũĩrĩre mbara ciothe Ngai. Ithuĩ tũtirĩ thũ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa ũrata ũrĩa tũrĩ nawe. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra wa moko maku Mwathani, rũĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai, rũĩrĩra wĩra wa moko maku Mwathani, rũĩrĩra wĩra wa moko maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, ũrogocwo na ũrokumio. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Mathaithana makwa Baba orokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ tha ta irio ũkoragwo nacio. Kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue, ũngĩruta wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana waku igongona tondũ nĩ wa igongona. Tĩ mathaithana makwa Baba orokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wa mũthurĩte, igongona tondũ nĩ wa mũthurĩte, igongona. Magongona marĩa wanambarĩrio nĩ andũ aku gũtirĩ igongona ũnyararaga. Magongona wanarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũrĩ ũnyararĩte. Jehova, ririkana igongona ndanaruta rĩgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana andũ twanarutĩra magongona na makohorwo,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rũrũmũkia wĩra ũyũ mwathani nĩgetha wĩgocithie naguo wĩra ũyũ wĩgocithie naguo mũrĩithi ũrĩ tha wĩra ũyũ wĩgocithie naguo mũrĩithi ũrĩ hinya wĩra ũyũ wĩgocithie naguo gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na gũkũ nĩkuo wĩra ũyũ wambĩrĩirie no mbara ciĩnja itirĩ nyũmba thĩinĩ nĩ twakwambararia mũrĩithi ũrĩ tha nyũmba ĩno nĩ ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme tũmĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono tũmĩtigithũkanĩtie na maroho mothe ma ndamathia na ndĩmĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya mwĩrĩ na ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ megaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ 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 magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa
ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire ona ndugetikire ona ndugetikire ambararia moko maku na iguru uge Ngai ndugetikire tuone uhoro wa gikuo Ngai ndugetikire tuone uhoro wa gikuo ndugetikire tutungane na mathina maria turaikirio ndugetikire tutungane na mathina maria turaikirio indo citu iria iragirwo kiene ciina kiene maitho-ini maku indo citu iria iragirwo kiene ciina kiene maitho-ini maku utonga witu wi kiene maitho-ini maku utonga witu ri kiene maitho-ini maku na ndukuhurunjwo ni nimi cia andu na ndukuhurunjwo ni nimi cia ndukuhurunjwo ni andu aria mari uiru ndukuhurunjwo ni andu aria mari uiru thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ciana citu itikuhurunjwo ni andu aria mari uiru ciana citu itikuhurunjwo ni andu aria mari uiru kigongona gitikuhurunjwo ni andu aria mari uiru kigongona gitikuhurunjwo ni andu aria mari uiru twaguthaitha tukwinyihiirie Ngai twaguthaitha tukwinyihia ndugetikire tuone uhoro wa gikuo ndugetikire tuone uhoro wa ona korwo ni kihaririirio nĩmĩ-inĩ cia andu onokorwo rikiarĩrĩria nĩmĩ-inĩ twagicokia na kuria kiumite twakĩũria na kũrĩa mĩrimũ mĩũru twamĩcokia na kuria yumite mĩrimũ mĩũru twamĩcokia na twambararia rĩtwa rĩaku Ngai twambararia rĩtwa twoiga ndugetikire tuone uhoro wa kuora twauga ndugetikire tuone ndugetikire tuone uhoro wa gukua Ngai ndugetikire tuone uhoro wa kubutha Jehova twambararia rĩtwa rĩaku twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twakwĩra na mũgambo mũnene ndugetikire tuone uhoro wa gukua na kĩrĩa kĩohetwo gitũ nĩ twakĩohora utonga witũ ũrĩa wohetwo nĩ twawohora ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ twawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai ũtungata kũrĩa ũnyitĩirwo mĩgwate nĩ twawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ emombire Ngai amĩanana makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire Ngai cia mĩhianano
makiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magiũkĩra kũina ciama matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtinaki mwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini na Ngai amaheire rwĩgaro amana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacadio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩakinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtinaki mwe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtinaki mwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini memombire Ngai amĩanano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire Ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua
magĩcoka magĩũkĩra na mombire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra na mombire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ kĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ kĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga na akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini Ngai amaheire rwĩgaro amana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini memombire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra na mombire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra
nacio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, amagitharania makiuragwo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra, nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana. Na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra, nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana. Thank you, Lord. Tũiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩwe ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Tũtigĩikare thĩ tũthome raini cigana ũna ngwendaga tũthome. Kana mũriganĩirwo harĩa tuma? Tũgũkinyĩte ha? 20? Hallelujah. Ndona nĩ mũraririkana. Tathikĩrĩria ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. 2 Kings chapter 17 verse 29. No rĩrĩ, rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩrwethondekeire ngai ciaruo kĩũmbe. Ũguo nĩ mombire ngai cia kĩ? Nĩ mombire ngai cia kĩ? O rũrĩrĩ nĩrwethondekeire ngai ciaruo, rũgĩciĩkĩra nyũmba cia matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru iria ciathondeketwo nĩ Asamaria. O rũrĩrĩ rũgĩciĩkĩra matũũra-inĩ maruo kũrĩa rwatũire. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre niĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndigwĩthondekera ngai ĩngĩ, ndigwĩthondekera mũhianano wa gwacũhio, ndikũmba ngai cia rĩũmba, ngai cia tĩri ndigũciũmba. Ona gwakwa nyũmba ndikũingĩria ũhoi wa mĩhianano, ona ingĩtonga njikare matĩri-inĩ ma kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru, kũrĩa twĩtaga gated community, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai ng'eni, ndikũhoya ngai ng'eni. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rwathondekire ngai ciaruo. Bwana asifiwe sana. O mũndũ angĩenda gwĩthondekera ngai yake no eke atĩa? Kanitha ũngĩenda gwĩthondekera ngai ciaguo no ciĩke atĩa? No ithuĩ ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ngai ũrĩa we. Tũtigwĩthondekera mĩhianano, tũtigwĩthondekera ngai cia Baali, tũtigwĩthondekera ngai cia gwacũhio tũcige gwitũ nyũmba. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu ũrũgame na magũrũ maku, ndũkarũmĩrĩre kĩrĩndĩ tondũ nĩ kĩroimagara. Ona kwĩ hĩndĩ twarutaga wĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, Yesu nĩ mũrĩithi, mbũri ciake etagwo John Gĩthire, na nĩ ngũthiĩ rũgendo na arĩa marathiĩ. Kwĩ mũndũ mwatũrire mahũndũka ũgwĩka atĩa? Thiĩ rũgendo na Ngai wa ndikani ũkorete ũkĩruta wĩra ũcio. Mũtingĩkorwo mũtahĩtũkĩire hau. Mwathani arogocwo. Tene ũrathiĩ rũgendo na arĩa mareka atĩa? Haleluya. Rĩu rũgendo rũtirathio na ũrĩa andũ mara, rũrathio na ũrĩa ũrethomera kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ wathiĩ na ũrĩa andũ marathiĩ, ũkũrora kũrĩa kwĩ ũingĩ wa andũ, ũkũrora kũrĩa kũrĩ andũ agemu, no Ngai ndarĩ kĩ? Tondũ nao no rũgendo mareka atĩa?
tero cio muriganĩtie ũira ũcio wa wana nĩ wathirire. Na angĩkorwo wana ũrutwo ũrũgame haha ngũhoere. Bwana asifiwe sana. Nĩ wekire atĩa? Haiya, nĩ wekire atĩa? Nĩ wathirire. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ atĩ gĩkĩrĩndĩ no kĩhĩtithie mũndũ, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩtithia. Andũ aya mombire ngai ciao cia mĩhianano. O rũrĩrĩ nĩ rwethondekeire ngai yaruo, o mũhĩrĩga nĩ wethondekeire ngai yaruo, o bamĩrĩ nĩ yethondekagĩra ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme, twĩtĩkĩtie thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Na andũ aya mathondeka ngai icio maciĩkagĩra kũndũ kũrĩ matĩri marĩa matũgĩru, matĩri marĩa matũgĩru, nyũmba-inĩ ciao gũkagemio na ngai ng'eni. Rekei tũtige gwĩthondekera ngai cia Baali, rekei tũtige gũkobia ũrĩa makanitha marĩa mangĩ maratungata tũtungate guo. Ithuĩ mwerekera witũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩkuohora meciria maku kũrĩa mohetwo, gĩkĩ nĩkĩo gĩkwerekeria ngoro yaku na gĩkumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ ũrĩa maandĩko maroiga marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Aroma. Tĩ nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ moru na marĩ mega, na mothe marehage kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Tũthome raini ya 30. Bwana asifiwe sana. Ndukiuge ameni na hinya. Nao andũ a Babuloni magĩthondeka mũhianano wĩtagwo Sukothu-Benothu. Haleluya. Ũyũ mũhianano wathondekirwo nĩ andũ a Babuloni. Nao andũ a Kuthi magĩthondeka Nerigari. O nao andũ a Hamathu magĩthondeka Asima. Bwana asifiwe sana. O mũndũ athondeka ngai yake ya mĩhianano akamĩta ũrĩa kwe, akamĩta ũrĩa gwĩka atĩa. Tarekei tũtwarane. Andũ a Babulon magĩthondeka mũhianano wĩtagwo Sukothu, toiga wega Sukothu-Benothu. Tatiga rĩu nĩ gĩthũngũ ũraria Sukothu-Benothu Church. No wĩtigithie rĩtwa rĩrĩ, rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Sukothu-Benothu, uthomaga ku? Sukothu-Benothu Church. No ndũramenya nĩ mũhiana. Haleluya. Nĩ ndarega rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Haleluya. Kũinamĩrĩrithio mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Theophilus nĩ mũrata. Waigua nĩ ũranogana nĩ ũrenda mĩhianano ĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Kũngĩtwo rĩtwa rĩrĩ Sukothu-Benothu Church, ũkuga hi na hunjia nĩ marĩ revelation ya marĩtwa. No nĩ mũhianano ũmwe wa ũrĩa wahandirwo thutha wa mũthamaki Nebukadinezaru. Warĩ mbere. Ũyũ warĩ mbere. Thutha wa mũthamaki Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. No ngĩona kĩrĩtwa gĩkĩ nĩ ta kĩrĩtwa kĩngĩrĩ. Nĩ kĩrĩtwa we ona ũngiuga, ona ũngĩthiĩ wĩre andũ tarĩu ona ũgĩthiũma raini ya Sukothu-Benothu. Andũ mekũigua we nĩ warike. Tondũ nĩ kĩrĩtwa bane na nĩ kĩrĩtwa kĩe. No nĩ kĩohoi wa kĩ? Haleluya. Ona marĩtwa magemererio. Haleluya. Ngai arokũhe roho wa gũkũũrana thĩinĩ mũno, tondũ kwĩ marĩtwa megũcenjio, no nĩ marĩtwa maracenjio nĩgetha matiketanio na rĩtwa rĩrĩ mũrata. Ũguo nĩ thĩna waku. Tondũ we nĩ ũhetwo roho wa gwĩka atĩa? Tondũ nĩ ũhetwo maitho ma gwĩka atĩa? Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli. Hurukai o hau mũtikamake. Ngai ona ũguo akĩrakara.
matũrire Babuloni. Ngai onoguo Danieli akĩrĩra mũno. Ngai onoguo nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata atheru. Ngai onoguo nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno. Maithori maingĩ maĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai ona mĩhianano ĩrĩa yahandwo Babuloni na rĩaringithanagio na itũũra itũũgĩru na itũũra rĩ hinya, Ngai akĩmathengeria magũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gwĩthondekera kĩ? Na mũhianano ũyũ ũkaheo kĩrĩtwa gĩthaka Sukothu Benothu. No wĩcirie nĩ nduka ya nguo, no wĩcirie nĩ kĩbiacara kĩne. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndũkae kuma kĩhumo-inĩ kĩa rĩtwa rĩrĩa ũĩ. Ndũkae kuma kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona kĩrĩa ũĩ, to nĩ nyingĩ ikũhingũrwo. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Na andũ a Kuthi makiuga matigũtigwo na thu, magĩthondeka kĩgongona kĩretwo ona mũndũ no aetithanie ũigua kĩũria Neri tarĩ kĩ? No nĩ Neri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onao andũ a Hamathu magĩthondeka kĩ? Magĩthondeka kĩ? Githĩ icio ciothe to igongona? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Githĩ icio ciothe to igongona? Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene.
gwanĩrĩra Nituge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ndendo no cokere hau tu marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. gwanĩrĩra Nituge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. gwanĩrĩra Nituge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũguo no nginya ũkararia marĩtwa marĩkũ no nginya ũkararia marĩtwa marĩkũ nĩ mũraigua andũ a Ngai tondũ marĩtwa nĩ mai gũgũka nginya marĩtwa mangĩ mathaka mahana mĩthiguiti gũgũka mangĩ mahana sausage cia ndigiri ndigiri nĩ sausage kana cia ngũrwe cia mbũri cia ng'ombe haleluya marĩtwa mathaka haleluya no rĩrĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku Nĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. na wĩtanĩtio na rĩtwa rĩrĩ rĩa Theophilus wĩtanĩtio na mũrata Wa Ngai ũcio macio mangĩ ndũrabata ndabatara. mwathani arogocwo Amen. tara mũndũ ũcio gũtũmũheherera mwĩre no igua no mwĩre atĩ no menye bishop witũ onaga hara rĩu nĩ ndĩrona nginya rũciũ to ndĩ mũraihu andũ araihu mohonaga nginya kĩ ũngĩraiha kĩroho wonaga nginya kĩ Bwana asifiwe sana no ihinda rĩagĩkinya tũkanĩrĩra tũkoiga ngwanĩrĩra Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. zikinyiei hau Bwana asifiwe sana maya nĩ marĩtwa ma ngai iria ciombirwo nĩ andũ arĩkũ arĩa matahĩtwo magatwarwo Samaria twĩra-inĩ ya kaigana ta thikĩrĩria ũigue nao Aavi magĩthondeka Nibihazu na Tarakata ici ti ta thiomi Bwana asifiwe sana magĩthondeka kĩ ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ Nibihazu Tarakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingĩ no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wa kĩ tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu to nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai haya nĩ mũigua haya Nibihazu na Tarakata na andũ angĩ megwĩtwo Asefarifi magĩcinĩra Adaramereku na Anamareku ngai cia Sefarifaimu ciana ciao na mwaki Bwana asifiwe sana aya makĩrutĩra andũ arĩa angĩ magongona na magĩcina ciana ciao na kĩ haleluya nĩgetha igongona ingĩ irũgame kũrĩ mĩaki ĩkũhĩa no igũkorwo ĩkĩrĩa ciana cia atumia igũkorwo ĩkĩrĩa thuri kana atumia no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo mĩaki ĩrĩa yakĩtio thiri-inĩ ndĩkũrĩa rũciaro rwitũ ndĩkũrĩa thuri aya ndĩkũrĩa atumia aya ndĩkũrĩa anake na irĩ nduge ameni na hinya ĩno mĩaki ndĩkũrĩa rũciaro nĩ yakio na andũ mote Bwana asifiwe sana nĩ yakio na andũ meke atĩa mote no mũthamaki ũyũ ndetheire andũ aya ngai ici ona ndathikĩrĩirie ũrĩa watho ũroiga oigire niĩ ngũmũtwara kwĩ mũthĩnjĩri Ngai amũrute ũhoro wa nga nĩ mũrarutĩka tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere ta rĩu mũtigĩtie kũnjĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao aya andũ manyonagia ũhoro Pastor Lucy haya ũguo no nĩguo wekire atĩa gwatuĩkire atĩ magĩtigĩra Jehova no ningĩ magĩthurĩra athĩnjĩri Ngai
moimĩte thĩinĩ wao o ene akũruta wĩra matĩri-inĩ, nao nĩo mamarutagĩra igongona me nyũmba cia matĩri-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩgĩkinya, ngai ici ciothe ikĩaga kũruta kĩ? Ihinda rĩgĩkinya rĩao gwĩtigĩra, tondũ nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia kĩ? Onawe ihinda nĩ ikinyu, twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩthahwo nĩ Nebukadinezaru. Ona korwo nĩ matungataga ngai ciao, nĩ maikaraga makĩmenyaga na Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, mũtigetigĩre ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na mũtikae kwĩira kana kwĩnyarara, na ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae gwĩka atĩa? Kwĩhũthia. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, tondũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩtangĩtukanĩka na thakame ya mĩhianano. Wĩ kĩgongona gĩtangĩtukanĩka na thakame ya diviners. Wĩ kĩgongona gĩtangĩtukanĩka na thakame ya ũhoi wa mĩhianano, na gĩtangĩgarũrĩka nĩ tondũ wa mbeca, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode athikĩrĩirie mũgambo wa andũ arĩa athomu. Tero ũcio mũriganĩtie andũ arĩa athomu. No athĩnjĩri Ngai ya ihinda rĩu nĩ makorio thakame ya ciana iria Herode oragithirie, tondũ nĩ akinyĩte makinya marĩa magĩrĩire. Akĩmeta akĩmoria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atĩ ndĩraigua kwĩna mũthamaki ũngĩ tiganie. Mamwĩrire atĩrĩrĩ, Isaia nĩ aroiga atĩ nĩ arokire. Kuma kũ? Athomeirwo gĩkũnjo kĩa Isaia, akĩrwo ũguo nĩguo gĩkũnjo kĩa Isaia kĩro. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko moigaga makĩhingara magĩki nĩ gwĩtigĩra mũthamaki Hero. Athĩnjĩri Ngai arĩa mahingarĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ mũkũũrio mĩoyo ya andũ arĩa marateo njũĩ-inĩ. Mũtaũrizwo, tondũ mũtiroiga ũrĩa Isaia aro. Nĩ tũrathomete, nĩ tũrahĩtũkĩire handũ ta hau, na tũroigua ũrĩa Isaia aro. Ngai arotũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na twarie tuge ĩ itũ ĩkorwo na ca itũ ĩkorwo. Haleluya. Mweri 6 nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ, na ndikwenda mũgatĩra, ndikwenda mũgeka atĩa na mũgakinya tene. Haleluya. Onokorwo no ngũgĩteng'era, ndigwĩkĩra tũratũ twa ndira, niĩ ngũgũra tũ sneakers. Mũtingĩnyita ihinda rĩtarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtue tũthiaga gym na sport, na tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa nduĩte nĩ nduĩte, na ũrĩa Ngai andeithĩtie nĩ andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Taka tũingĩre raini ya 33, tũtigĩtie hanini. Ona niĩ tondũ nina kĩnyuaga cai rĩu ndĩraigua ndĩrĩ o mũhũtu, tũkire tũrĩa hotetwo na Jose Gatari. Magĩgĩikara metigĩrĩte Jehova, ona ningĩ magatungatagĩra ngai ciao o ene, o ta ũrĩa mũtugo wa ndũrĩrĩ cia kũndũ kũrĩa mathamĩtio watariĩ. Ugai tũtigũkobia mĩtugo ya ndũrĩrĩ, tũtigũikara ũrĩa andũ marenda. Kana we nĩ ũgũikara? Nĩ andũ aigana mategũikara ũrĩa andũ marenda? Haleluya. Ona ũngĩoya moko merĩ, o moko merĩ uge niĩ moko makwa ndambararia Mwathani, na ndigũtungata ngai ng'eni, na ndigũtungata ũrĩa ndũrĩrĩ irenda, na ndigũtungata ũrĩa makanitha marenda. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwega. Na arĩa mangĩtahwo marĩa Theophilus mathiĩ matũtigithe, ithuĩ tũtingĩtahĩka. Ithuĩ tũtingĩtahwo. Ithuĩ tũtingĩtahwo. Kwanja gũkũ njatha-inĩ. Ai. Gũtahwo no nga hĩndĩ ĩngĩ. Ithuĩ tũtingĩta. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩka atĩa? Haleluya. Alafu mũngenagia nĩ gũkua naniĩ. Ona itarĩ mwega biũ tondũ ndikĩrĩ straight. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ ndirĩ mũndũ wa kũganwo, ona ndigenda kũganwo. Si mimi ni binadamu. No mũrũgamaga na kĩ? Ndaguo thĩnjĩri ũrĩa wĩ gũkũ ndũkamũconora. Tondũ nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ gũkũ ndũkamũcono. Ona ngai ici ciĩta marĩtwa ma hinya. Sukothu benothu. Ithuĩ itiratũma. Bwana asifiwe sana. Tutiraciĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Na korwo manyuma na mbeca ũmũthĩ ingĩamũrugĩra mũcere. No rĩu gũtikĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra ũhoro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene, nĩkĩo nginyaga na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũkinyage na hinya na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Karai thĩ. Inyuĩ mũrenda kũngũithia njage kũrĩkia nginya harĩa gwagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Mwathani arogocwo. Nĩmenyaga harĩa mũndegagĩra rĩrĩa mwahũta. Ndamuonera kũraihu. Twĩra-inĩ akaigana? Yathate? 34. Tathikĩrĩria ũigue. Nao andũ acio ona ũmũthĩ matũire mekaga o ta ũrĩa mĩtugo ĩyo ya tene yatariĩ. Matiĩtigagĩra no oma kana mageka ta ũrĩa irĩra itariĩ iria ituĩtwo watho wa kũrũmĩrĩrwo, kana ta ũrĩa mĩtugo ya kũrũmĩrĩrwo nĩyo ĩtariĩ, ona kana ĩkarũmĩrĩra watho wa maathani marĩa Jehova aathire ciana cia Jakubu, o we ũrĩa atuire Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrũmĩrĩre maathani marĩa Jehova atuire na marĩa anengerire mũhĩrĩga wake wa Isiraeli. Nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro nao akĩmataara. Uga niĩ nĩ niĩ Jehova arĩkanĩire kĩrĩko na niĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova agĩte kĩrĩkanĩro na niĩ. Ngai ũyũ akĩndaara. Ngai ũyũ akĩhotanĩra. Niĩ nĩ niĩ Ngai arĩte kĩrĩko na niĩ. Gĩa kĩgongona gĩa Theophilus. Ũguo marĩtwa macio mangĩ mothe nĩ ma tũhũ. Wĩra ũcio ũngĩ wothe nĩ wa tũ. Maathani marĩa Jehova arĩkanĩire na Isiraeli, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩire na Mũisiraeli, arĩire na Mũisiraeli tondũ nĩ amwende. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩekĩte atĩa?
nĩ amwendete. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 35, nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro, akĩmataara akĩmera atĩrĩ, mũtikanetigĩre. Amba ũkinyie hau, mũtikanetigĩre kana mwĩke atĩa, ona kana mwĩke atĩa, kana mwĩke atĩa. Hothai gũkũ, Mwathani arogocwo. Mũtikahothe kwĩ ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na paybill number ni 419. Mũtigatungatĩre ngai kĩ? Nĩkĩo ndĩmwendete. Mwathani arogocwo. Tacokera raini ĩyo Pastor Lucy, ũthomere andũ aya rĩngĩ. Nao andũ acio nĩo Jehova arĩkanĩire kĩrĩkanĩro nao, akĩmataara akĩmera atĩrĩ, mũtikanetigĩre ngai ingĩ kana mũcinamĩrĩre, ona kana mũcitungatĩre kana mũcirutĩre magongona. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Jehova nĩagĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ ũmũthĩ, na atũtaara atĩrĩrĩ, tũtigetigĩre ngai na tũtigetigĩre marĩtwa marĩkũ, ona mathaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tũtigetigĩre marĩtwa marĩkũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũtigetigĩre ngai kana tũcinamĩrĩre kana tũcitungatĩre kana tũcirutĩre magongona. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Reke tũthome mũgendi ũcio ũngĩ wa King 36. No rĩrĩ, Jehova ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri na ũndũ wa hinya mũnene, ona guoko gũtambũrũkĩtio, nĩwe mũrĩtigagĩra na nĩwe mũrĩinamagĩrĩra, ona ningĩ nĩwe mũrĩrutagĩra. Haleluya. Reke tũthomerwo hau nĩ mũtungatĩri. Ta rũgama mũrũ ithe witũ, nomere ũrĩa wĩtagwo nĩgetha njiguĩre ho. Pastor hingira gĩthũngũ andũ a Ngai, nĩkĩ mũrenda kũnjambithia? Pastor Wainaina na gĩthũngũ na Wainaina. Sawa sawa. Nacio irĩra iria atuĩte cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mĩtugo ya kũrũmĩrĩrwo, ona watho, ona maathani marĩa amwandĩkĩire, maũndũ macio-rĩ, nĩmo mũrĩmenyagĩrĩra mũtũũre mũmekaga tene na tene, na mũtikanetigĩre ngai ingĩ. Kinyia hau. Na mũtikanetigĩre ngai. Rĩu mũramakio nĩkĩ? Nĩ mwathirwo nĩ guoya? Andũ a Ngai nĩ mwathirwo nĩ guoya? Mũtigetigĩre ngai, mũtigetigĩre marĩtwa marĩa megũka megeme. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre ngai. Haya. Mũtigetigĩre ngai tondũ nĩ njarie. Ngai nĩ icarĩtio ngai ingĩ, na Ngai arotũteithia. Tũtigetigĩre ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku kũrĩo, uge Jehova Ngai, ndigwĩtigĩra ngai cia Baali, ndigwĩtigĩra ngai ingĩ, ndigwĩtigĩra ngai cia kũngĩ. We nĩwe ngũtũũra ndĩtigĩrĩte Jehova. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie Ngai. Ndigwĩtigĩra ngai ingĩ. Ngai cia ũnobi ndigũciĩtigĩra. Ngai cia ũiru ndigũciĩtigĩra. Ngai cia rũthũũro ndigũciĩtigĩra. Ngai cia rũmena ndigũciĩtigĩra. Ngai cia njambio ndigũciĩtigĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
ngai cia ũnohi ndigũciĩtigĩra, ngai cia njambanio ndigũciĩtigĩra, ndigwĩtigĩra ngai ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndigwĩtigĩra ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra ngai, ndukae gwĩtigĩra ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Ndukae gwĩtigĩra ngai ingĩ, ndukae gwĩtigĩra ngai cia rũthũũro, ndukae gwĩtigĩra ngai cia rũmena, ndukae gũciĩtigĩra. Na nĩ harĩ ngai tekwenda wĩtigĩre, tondũ tũramĩingata haha ũmũthĩ, ngai cia thĩna. Inyuĩ mũtirĩ andũ a gũthĩna, inyuĩ mũrĩ andũ arathime. Ngai ciothe cia mathĩna tũtigũciĩtigĩ, na mathĩna marĩa tũngĩhũrwo namo na tũngĩikĩrio namo nĩ twamacokia na kũrĩa. Ithuĩ tũrĩ arathime, na twathomire tũkĩigua mũthithũ witũ ũigĩtwo ha, nĩ twawĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthithũ wa ũtonga waku nĩ ndawĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthithũ wa ũtonga wakwa harĩa ũigĩtwo nĩ ndawĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Tori ũcio mũriganĩte nĩ ũgwĩtigĩra ngai ingĩ. Nawe ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova Ngai arĩkanĩire. Ta thoma raini ĩyo ĩngĩ ya 38 Pastor Lucy. Ũrĩa gũthoma wega ndĩmũhe promotion na mwonanagio gũkũ. Wainaina ũgĩthoma, wainaina ũgĩthoma, ndĩroiga wainaina, that is kwĩ marĩtwa tũtarĩ ikĩhũthagĩra. Haya, onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na inyuĩ mũtikanariganĩrwo nĩkĩo, ona kana mwĩtigĩre ngai ingĩ. Rĩkia 39. No rĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩwe mũrĩtigagĩra, na nĩwe ũkamũhonokia, amũrute moko-inĩ ma thũ cianyu ciothe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Amũrute moko-inĩ. Haleluya. Amũrute moko-inĩ. Ona akorwo thũ yaku nĩ mũkaguo, Ngai akũrute moko-inĩ ma mũka. Akorwo thũ yaku nĩ mũthuri guo, Ngai akũrute moko-inĩ ma mũthuri. Akorwo thũ yaku nĩ mwana, Ngai agũtigithũkanie na mwana. Aya mahana thigari Mwathani. Nĩ mũthigari eragwo ratha, na ndĩramenya nĩkĩ areka atĩa. Agĩcoka kũrora gakora nĩ nyi. Mũĩ maũndũ maingĩ atĩa. Tacokera raini ĩyo rĩngĩ Lucy. Pastor Lucy. No rĩrĩ, raini ya 39. No rĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩwe mũrĩtigagĩra. Ugai ameni. Na nĩwe ũkamũhonokia. Ugai ameni. No kururĩre. Amũrute moko-inĩ ma thũ cianyu ciothe. Thũ ciothe. Haleluya. Tikuga no ĩrĩa mũraruta biacara. Tikuga no arĩa mũrarĩanĩra. Nĩ nginya arĩa marĩ na kũu nja, arĩa marĩ thĩiniĩ, arĩa marĩ hakuhĩ nawe, arĩa marĩ kũraihu nawe na no thũ. Ngai agũtigithũkanie na kĩ? Ambararia guoko gwaku kũrĩa uge Ngai ndigithũkania na thũ ciakwa niĩ. Tondũ wa njĩra nĩ ũkũnduta moko-inĩ ma thũ ciakwa. Nduta moko-inĩ ma thũ ciakwa. Ona ciakorwo ciĩna marĩtwa mathaka. Ona thũ ciakwa ciakorwo nĩcio ciĩ ngumo mũno. Nduta moko-inĩ ma thũ ciakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thũ ya kũinamĩrĩra mĩhianano, thũ ya waganu, Ngai ndigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũgũkinyia hau. Haleluya. Rũgamai na igũrũ mũrehe sadaka.
no wathigina ithe mũndũ ndarĩ athigino yake kana ndiagĩrĩirwo na nĩkĩ mũrandora katarĩ mũrehe sadaka na mũrute na ihenya ndĩ na handũ ndĩrenda gũthiĩ haleluya ithuĩ tũikaraga twĩkeneire nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai aromũruta moko-inĩ ma thũ cianyu ciothe, na inyuĩ mũigue uge wa Ngai na mũrũmanĩrĩre na Ngai. Bwana asifiwe sana, na mũthiĩ mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rehe sadaka yaku haha nĩ tũkũhoya mwamba kũruta. Ndĩronire ndĩrahoya mũgandi nacio, rĩu ndĩhoyaga mwarĩkia kũruta na ici kũruta wĩra wa Ngai na igocithia Ngai ũrĩa we. Ira
irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩire wĩnakĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa niĩ nake ithe nĩaramwana ekĩra wĩrirĩirie kana kamwĩretere irathimo wĩnacio ciakwa niĩ nake ithe nĩaramwana ekĩra wĩrirĩirie kana kamwĩretere irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Thank you. Jehova watwarĩria na mũgambo mũnene watwĩra we wĩ wiki nĩwe tũgwĩtigĩra na wacokera ũguo maita merĩ matatũ watwĩra tũtigetigĩre ngai ingĩ tũtigũciĩtigĩra tũtigwĩtigĩra ngai ingĩ nĩwekĩra ngoro citũ hinya tũtigwĩtigĩra ngai ici ironeka ta ciĩna marĩtwa mega tũtigwĩtigĩra marĩtwa marĩa mekumĩra we nĩwe tũgwĩtigĩra na watwĩra na mũgambo mũnene atĩ ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrĩtũhonokagia ũtũrute moko-inĩ ma thũ citũ tũrute ngai we nĩwe ũgũtũruta moko-inĩ ma thũ citũ we nĩwe ũgũtũhonokia ũtũrute moko-inĩ ma thũ citũ ũrĩa thũ citũ irabangabangũra ũrĩa thũ citũ iraharĩrĩria twathatia mĩonere yao na mĩkĩre yao ya maũndũ Jehova nĩ twathatia maũndũ ma thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe twathatia nĩmĩ ciao twathatia meciria mao twathatia mĩcemanio yao twathatia kĩrĩa mararĩa na maranyua magĩikara thĩ nĩgetha marĩrĩre wĩra waku irio ici itiĩmagĩrĩra tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ wĩra waku mararĩrĩra twathatia miumagarĩre yao nĩwe watwĩra nĩ ũgũtũhonokia ũtũrute moko-inĩ ma thũ citũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twetĩkĩra Ngai nĩ twetĩkĩra kũhonokio moko-inĩ ma thũ citũ nĩ twetĩkĩra kũrutwo moko-inĩ ma thũ citũ na ithuĩ ũrathime wĩra wa moko maitũ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrathime Ngai tũrathime Jehova no tũhonokio moko-inĩ ma thũ citũ rathima icunjĩ iria ciarutwo nĩ ndungata ici mwathani arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa maruta mĩhothi ya kwĩyendera na magongona matiganĩte Jehova ndambararia magongona maya na kũrĩ we nĩwe tũrĩrutagĩra magongona tũtikũrutĩra marĩtwa maya mageni tũtikwĩrutĩra marĩtwa maya mareĩta ona maya mareĩkĩra hinya indo citũ nĩwe tũkũrutĩra Jehova indo citũ nĩwe tũkwambararĩria mwathani tuoraganga marĩtwa maya mageni na twoiga tũtikũhanda indo citũ kũrĩa gũtagĩrĩire mwathani tũkũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũĩ tũkũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe matambũrũkĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova maririkane no marũĩrĩre wega waku reke maigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho tuge na hinya Bwana asifiwe sana ingĩkinyia hau hena thĩna mũtigeikare thĩ nĩgetha twĩte Pastor Lucy na akĩete ageni na arĩkĩrĩrie hau hangĩ na tũhe kĩrathimo na mahoya ma kũrĩkia.
Hallelujah. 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 Niĩ ndĩ mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime. Jehova arokũrathima Archbishop na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Kei tũikare thĩ. Hallelujah. Kinya ciugo nĩ irarema kuma. Nĩ gũkena nĩ tondũ wa kũihũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Hĩndĩ ĩyo tũkũthomithagio na hĩndĩ ĩyo tũkũhoyaga. Ngũiguaga ithe mũtikĩũĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngũiguaga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia wene kana mũhiki wene rĩ ndahũnagio maitho. Haleluya. Tondũ wahota kũigua kĩbanga na hau gĩkũgambĩtie hu. Arũme haro. Haro arũme. Mũka wene ndahũnagio mai. Ũyũ nĩ mũka wa Kristo. Na we Saitani kana we thũ ndũkũmũhũnia maitho tondũ ũkũigua kĩgũrũ nĩ gĩthire. Haleluya. Tũtũrĩre Ngai. Twende Ngai. Tũtũre kwa Ngai. Atũgaithĩrie wega wake. Tũtũre tũkenaga twĩ gũkũ thĩ. Ona twathi gwake tũkene. Haleluya. Tondũ nĩ twarekereria indo ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ mwĩhokeku. Atwĩciragia meciria mega. Na nĩ atwendete. Haleluya. Haleluya. Agatũhe mũciari mwega. Atĩ ona tũkunya na tũgũthakĩra nĩ kĩnene. Jehova itũ nĩ kĩnene. Haleluya. Tamonie kĩrũhĩ gĩaku nĩ kĩnene kĩngĩgũkũmbũra. Ozimaman no atũhũraga atũcoketie na gũkũ. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ. Haleluya. Nĩ gũtũhe mũciari mwega. Ithe itiguo twaregenyũka tũgaco no twaremwo nĩ kũũmĩrĩria rĩ. Gĩti nĩ hingũre. Auti nĩ nja. Thihinge. No wĩna bata. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Tondũ Jesũ Kristo nĩ akinyire handũ akiuga atĩ aya nĩo waheire. Ndigana gũte ona ũmwe tiga mwana wako. Gũtirĩ ũkũũra tiga mwana wa kũũra. Na mwana wa kũũra ndekuga nĩ kũingatithio ingatithio. We nĩwe wete. Ngai ndamũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũtarĩ waingĩra gũkũ guoko igũrũ. Na ngĩta ageni tinsi mwĩharagĩrie. Mũgeni ũtarĩ waingĩra gũkũ hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ. Haleluya. Ithuothe tũrĩ enyenji. Mũndũ haleluya. Haleluya. Mũhũrĩre irũhĩ. Kinya makinya mana mbere ũke. Ũgeithie kanitha ũtwĩre kũrĩa umĩte. Ngai akũrathime. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Theithi wakwa nĩ ũranyona. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Catherine Waithĩra kana Mama Sharon. Na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩmwendete mũno. Mwathani agocwo. Njikaraga o area ĩno ya gũkũ Gomongo na nĩ hĩtũkagĩra haha na nĩ nyendete mũno kũingĩra gũkũ na Ngai ndaigua tu nĩ ngũthoma hamwe na niĩ. Mwathani agocwo.
thomaga kanitha gwĩtagwo New Bridge City Chapel haha ũguo thome ũgĩthiĩ na Kiambu Road na kũu nĩkuo ndungataga under Bishop Eric Mwangi na ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũthoma hamwe na nyũngai ya mũrathime reke tũtungatĩre Ngai mahinda maya twĩna hinya tondũ Jesũ nĩ aroka Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime mũno. Karibu rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba ũigue ũtugi wa Ngai ũcame wega wa Ngai ũrĩa ũtũtũragia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Twins karibuni. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. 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 Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Short man, ni show mimi nataka kucheza Bwana cheza. Madani gwathani kahoto Ndigama rugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre gĩathĩra na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo kwa Kinegerete mukuri Ajike ule kwenda loa kwa mwaririria Tukandige thĩthĩno Nĩgũkorwo nĩo mũthĩni Ongoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru
ye na merire meria narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote saitani mwene dumana itho Madani wadadika hoto Indika marugeda ine Nirwangaragu Youth dimonaga atumia ine Dimonaga dhurine Karibuni sana Hallelujah Karibuni sana Mo youth wothe Karibu Hallelujah Twambĩtio nĩ Mercy, twambĩtio nĩ Eunice, othe nĩ maremenya mũyuthi, mũirĩtu wa Wanjatha, ayuthi othe, karibuni sana, mũirĩtu wa Wainaina, karibu sana, inyuothe, nginya anake, karibuni sana, mũtiumĩraga gũkĩinwo, hallelujah. Hallelujah. Nako ni orona mũyuthi wĩna hau. Mwĩre oke na haha. Nĩ ihinda rĩao mebĩre nao. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Karibu sana. Hallelujah. Itana kũgĩra hau ũrĩ tiga kwĩhũgũra. Karibu mũyuthi ũrĩa ũrona hakuhĩ nawe mwĩre oke karibu ũrai Jesũ witũ rũhĩ haleluya mũyuthi ũrĩa ũrona hakuhĩ nawe mũrutũrũre na gũkũ nĩ ihinda rĩa ayuthi praise God haleluya haleluya nĩ arathime nĩ agoro nĩ abata nĩ mũrona oke na hau ithuothe tũrĩ atumia na athuri haleluya nĩ ũrona ũngĩ na hau nĩ ũrona mũrembo ũngĩ na hau mwĩre oke na haha ũrai rũhĩ haleluya haleluya kwĩna ũngĩ wĩna hau haleluya atĩ cũcũ wa Mwangi wĩ hau haleluya cũcũ wa Mwangi ũka wĩ mũyuthi karibu sana haleluya cũcũ wa Mwangi Eviteri ũka haha Esther nĩ mũyuthi haleluya Hallelujah. Haleluya. Mungu asifiwe. Mko salama? Niko salama pia na naamini pia youths pia wako poa. Hata kama tukua tunajua tunafaa kuitwa leo. Nashangaa sijui tuimbe wimbo ama watu wasalimiane. Tumeambiwa tu dance, tuimbe wimbo na tusalimiane. Mimi nimesalimiana. Aya. Wewe ni Mungu mpasua bahari.
heri, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Amen. Kudance tutadance hiyo siku ingine. Tutajipanga. Haya. Mwathani arogocwo kanitha, Ngai agocwo, Ngai ũguo nĩ ũndũ. Haleluya. Njikai ũguo andũ akenu, ta andũ akenu nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Jesũ, na nĩ mũkenagia ngoro yakwa ndĩ ta mũyuthi, nĩ tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya na hau harĩ na gĩtugĩ kĩranyitĩrĩra. Mwathani arogocwo nĩ tondũ tũrĩ aingĩ ta yuthi nĩ tũragĩra thĩinĩ wa mĩaka ĩno itũ. Mwathani arogocwo tũgatahwo nĩ maũndũ maingĩ na kũu nja, no ĩndĩ twoka gũkũ mwatuonirie wendo ta aciari aitũ. Mwathani arogocwo mũgĩtũhĩmbĩria na moko merĩ, na nĩkĩo tũtiguaga hinya kana thoni gũka kumbũra Jesũ nĩ Mwathani nginya mbere ya maitho manyu. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩthiĩ oro na mbere kũnyitĩrĩra ngoro citũ. Ngai wa mũrathime, mwĩke maũndũ mega. Tagwo Paul Gahonoka na ngenda Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo David. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Danson Gige. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Barikiweni sana. Masi Wamboi na nimeokoka. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Ruth Wainaina ama Nyamburana, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Masi Nyagaki, nimeokoka na nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Priscilla na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kang'ethe, nimetioka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Eunice Mombi na nimeokoka. Na nitawaacha na verse moja. The book of 1 Chronicles, chapter number 12, verse 32. Tukorwo tuhana ta that tribe of Issachar. They were the least, but they understood the times. Oguo kana toria nini kanitha, kana toria thuri toria tumia toria nake na iretu, tukorwo tuki understand seasons na mahinda. Ngai amurathime. Praise God. Naitwa Agina nimeokoka. Praise God Church. My name is Luke Njuguna and I'm a born again Christian. Praise God. My name is Lucy na nimeokoka. Ngai amurathime. Amen. Mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Amen. Hallelujah. Ikare ithe. Twakena. Hallelujah. Hallelujah. Kũrĩ andũ angĩ matiumĩraga gwa atumia, athuri nĩ maimĩraga othe. Tiga no mũgeni. Mumĩre mũtwĩre kĩrĩa kĩgiragia mumĩre. Tondũ na korwo tũrĩ aingĩ tũngiumĩraga raini ĩno na ĩno rita rĩmwe githĩ itiguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tumĩre raini ĩno na ĩno ĩngĩ. Kũrĩ mataumĩraga. Taimĩrai mũtwĩre mũrega kumĩra nĩkĩ. Mwĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũine. Hallelujah. Nĩgetha tũcoke tũrĩe gĩathĩ. Tumagare. Hallelujah. Mũndũ ũtanaimĩra kũina ũmũthĩ. Karibu sana. Na mũtikende ndĩmwĩte na marĩtwa tondũ ndĩramuona. Karibuni. Hallelujah. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Bwana, wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. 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 Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Amen. Haya. Aile tumenyete hinya waku. Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Jorodani yako igwe gĩcoka thutha. Iga rĩkoima maya twakuma kanua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ. Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue. Nĩ mũthumbũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Ngai ũrĩa tũrenda. Miaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ, nguo itiatuĩkire, na iratũ ciao itiatarũkire. Kũmanĩrĩri gũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Yorodania ĩgĩcoka thutha, wararĩria ihiga rĩkoima maaĩ akanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire. Tũgũtĩĩa wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twakũgoca Ngai wa ngai ciothe, twakũgoca, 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 tũkwendete Ngai wa ngai ciothe, tũkwendete, tũkwendete Ngai wa ngai ciothe, tũkwendete, nĩũtwendete Ngai wa ngai ciothe, nĩũtwendete, nĩũtwendete Ngai wa ngai ciothe, nĩũtwendete. Hallelujah, Ngai ciothe, hallelujah, hallelujah Ngai wa ngai ciothe, hallelujah, hallelujah Ngai wa ngai ciothe, hallelujah, hallelujah Ngai wa ngai ciothe, Korendoa adona makana duma yamogiria gyoka koigia kodu ayata motoria anio kaike jata siamatu dorere karimo nyodo ake akaifura emu Aya, mahoti wake Daudi ndegekuina yothama, nyumba yake ndĩgathawa, ndĩgacuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Atume matuike Ngai wa thĩ, yaga twĩra shira magũcoka kana marathime
andũ Ngai etagwo mũtoria. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩ andirika. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. Gũtũũra wĩhitho-inĩ ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, njikarage kĩĩruru-inĩ gĩa ũcio mwene hinya. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. We nĩarĩ ndaithũraga mĩtego-inĩ ya Saitani, na ndakareka kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. Ningĩ nĩarĩgitagĩra we na njoya ciake, rungu rwa mathagu make nĩho ndĩikaraga. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. Nĩkĩo nĩngwĩhigĩra kiugo gĩake ngoro-inĩ, tondũ nĩkĩo kĩrori na gĩthimi kĩa ngoro. Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Mũtinetigĩra nĩ mwaumĩra, arĩa metigĩra nĩ aingĩ. Haleluya. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri aikarĩire njũng'wa-rĩ, onaga kũraihu ĩkĩhĩ kĩ mũtĩigo. Haleluya. Koguo ũmenyo na harĩa kumĩra nĩ wona. Ngai amũrathime. Nĩngwenda tũkĩre nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo na tũnyitithanie na ũhoro wa cai na mũgate na ndĩmũinĩre hanini. Ĩkagayũ mũndirikanage meciria macoke Kalvarĩ, torĩa ndanyarirĩkire nyuma thutha na mũtharaba. Ĩkagayũ nĩ kũndirikana. Maandĩko githĩ matiugaga Jesũ akĩenyũra mũgate akĩũrathima akĩmanengera na akĩmera ĩkagayũ nĩgetha mũndirikana. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩnyita gĩkombe agĩkĩrathima na akĩmanengera akĩmera ĩkagayũ nĩgetha mũndirikana. Gĩathĩ kĩ harĩa, mwĩkagayũ nĩgetha mũndirikanage. Ĩkagayũ mũndirikanage
meciria macokio Kalvarĩ torĩa ndanyarirĩkire nyuma thutha na mũtharaba ĩkagayo nĩ kũndirikana. Nĩ gĩtherie nĩ kĩrathime tũrĩe tũnyue gĩtwagĩrĩre thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũkĩrai na igũrũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime andũ a online. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na gũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Kĩgongona pastor. Kĩgongona ya Theophilus Church Njatha-inĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ndamwendithĩria wiki njega ya kĩrathimo. Nyama na maĩ na mũgate cia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday nginya tũgomane Sunday tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai amwĩke maũndũ mega, mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ngai amwĩke maũndũ mega, njĩra ihingũke. Kĩrathimo kĩrĩa twarĩrio ũhoro wakĩo tũgĩkuue ũguo o nyũmba ku. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ikarai thĩ ndagĩka ĩmwe. Mũcokerie Ngai mũno. Theophilus TV, Murata.